Mwaki fire station ndaikaraga zima njagĩte 10 ndarũgamire ta mathaa 3 igoka ikarĩhia ndendaga rĩu ndendaga ĩkũrĩhia 20 rĩu na ndirĩ na rĩu igoka ikarĩhia 30 rĩngĩ ningĩ ikagũrũka ikoiga 40 ũkarigwo ũka kũrathiĩ atĩa rĩu thaa ici mũndũ ũgwĩtwo Stacy ũndũ ũcio nĩ ndĩũthekagĩrĩra nawe no ũgathekerera thĩna ũcio hĩndĩ ĩmwe ũgakorwo ũkĩheana ũira nona kĩũndũ kĩu kĩrakũhahithio mũthĩ nĩ ũgagĩthekerera hĩndĩ ĩmwe ndungata yaku matiakuire tondũ mũico wao warĩ kĩambĩrĩria. Hĩndĩ Stacy ndaingĩrire nyũmba ona itorĩtie nĩ yao tondũ kũrĩa nyuma nĩ ndaingatwo ngĩthiĩ ngĩkora nyũmba ĩtarĩ na mũndũ tũgĩthambia na tũkĩiga indo twethage mwene ngĩrwo nĩ 2500 deposit 2500 cioka cigana mathabu ma naihenya 5000 deposit ya thitima 1000 na ya maĩ 5 6500 ndana ciringi 3500 tuoka twarĩkia gũbanga indo na ngumĩte one bedroom ndoka rĩu ka single room we ndũkanjũria ndabangire nĩ ndabangire ngĩetha rĩu mũtumia ũrĩa rĩu etagwo wa Njogu I think rĩu ndathire ngĩmũhũra gĩthweri ngĩmwĩra rĩu kĩreke ngĩkwĩre andũ acio megũthamithagia nĩ manjia nĩwona 30,000 na ngĩikara ndĩ mũndũ ũhana ta ararĩra rĩu tũkĩrorana nginya akĩnjiguĩra tha rĩu ndamũnengerire ngĩmwĩra no nĩ he 3 ngũhithĩte rĩu ngĩtigwo na 5 ma kũbanga indo rĩu ũndũ ũcio nĩ wahahithĩtie mũthenya ũcio tondũ nĩ ndirikanaga it was on a Sunday morning no rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ thekagĩrĩra ũndũ ũcio thĩna ũrĩa ũgakũgia thaa ici ũkaũheana ta ũira ũgĩthekagĩrĩra naigua maitũ nĩ ũkoiga atĩ nĩ warokete kwa njanjo atĩ wĩna mathĩna maingĩ mũno ũgĩetha andũ anyu no na hĩndĩ ĩyo nĩ ũmonete ũgatheka mũno. Alright, na ndĩrenda gũkũũmĩrĩria ngwĩre atĩ wĩyũmĩrĩrie oro ũguo ndũgakue ngoro we ũratwĩrorera na we ũratũthikĩrĩria nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Rĩu ndĩrenda we wĩbange ũririkane atĩ njĩra hũthũ ya gũthaka Cheza Sita woyaga namba ciaku cia mũnyaka 6 1 2 3 4 5 6 rĩu ũgacithombocania we ũrĩa ũkwenda ũgacoka ũgacitũma ta SMS thĩinĩ wa 24224 namba icio ũgũcitũma ta SMS harĩ ha 24224 namba ciaku cia mũnyaka 6 24224 nĩho ũgũtũma SMS namba nĩ 24224 andũ arĩa ũrona nduru no ririkane atĩ ũngĩhanania namba ciaku cia mũnyaka ciothe 5 ũrahũrĩrwo 6 ũrahũrĩrwo maita kĩrĩa waigĩra na 5000 na ũmenye wathaka makĩria ma maita 3 rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndĩrakũhe bonus ya 5000 koguo namba ciaku cia mũnyaka 6 ũcioe ũcitũme thĩinĩ wa SMS number 24224 hau nĩ hega. Alright, hau nĩ hega na nĩ njũĩ nĩ ũraigua wega na ũririkane atĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Maskani Shelters arĩa ndĩrakwĩrire mena mburoti harĩa Thika ndĩrenda ũthiĩ waranĩrie nao ũthiĩ wone mburoti handũ we ũgwaka apartment yaku ĩrĩa ĩkũheaga makĩria ma ciringi 400,000 nĩ wega gwĩbanga we nĩ ũrathikĩrĩria wĩbange mburoti ici nĩ cia mũigana wa 3.5 million na ũngĩrĩha oro kahora ningĩ harĩ ona marĩhi ma oro kahora haya ũngĩcoka rĩu ningĩ waranĩrie na Maskani Shelters mena mburoti ingĩ kũrĩa Rumuruti taũni ya Rumuruti na ũngĩkwĩra taũni ya Thika taũni ya Rumuruti ĩrĩa tũroigaga atĩ nĩ ĩgatuĩka headquarters cia Laikipia County rĩu nĩ yatuĩkire nĩ nduĩku rĩu maũndũ mothe nĩ mega nginya magoti ũhoro wĩgiĩ wabici cia gavana ciĩ kũu everything mathibitarĩ na ici cikorwo cihutĩtie wabici ya gavana ndĩrenda warae namba ici mwaranĩrie na airĩtu aya 0797 91 41 79 0797 91 41 79 ici cia kũndũ gũgwĩtwo Laikipia ici nĩ 250 na nĩ ũretĩkĩrio kũrĩha oro kahora ndĩrenda waranĩrie rĩu haha angĩkorwo nĩ ũkwenda gwaka mburoti ciaku waremwo nĩ gũkũ Thika ũthiĩ Rumuruti kana 250 ũrĩhage oro kahora ũcoke wakĩre andũ tũnyũmba makomagĩra hau kana wake tũwabici aya ndĩrenda waranĩrie nao kũhĩtũkĩra 0797 91 41 79 hau nĩ hega. Alright, thank you. Rĩu rĩ, ngwĩrire atĩrĩrĩ, we angĩkorwo nĩ ũkwenda mbia, ũraheo box ithathatũ, waheo box ithathatũ, ũracagũra box ĩmwe. Ah, ũrahũra star 466 hash, star 466 hash. Box ĩmwe nĩyo yaku ĩna mbeca, na ithaa rĩrĩ ndĩrenda kũrora andũ arĩa mena ing'otore thaa ici, andũ arĩa matuĩkĩte a kũgunĩka. Mũndũ wa mbere thaa ici aretwo mũndũ ũgwĩtwo Rachel Kamau. Rachel Kamau, congratulations, rĩu tũraria nawe ena ciringi 111,000. Mũndũ ũgwĩtwo Sophia Njeri, Sophia Njeri, wĩna ciringi ciaku ngiri 91300. Mũndũ ũgwĩtwo Jane Mokami, congratulations, onawe wĩna ciringi ciaku ngiri 51. Nĩũĩ nĩkĩ meka? Mahũra star 466 hash, star 466 hash. Rĩu nĩguo rĩu meka, mahũra star 466 hash, acagũra box ĩmwe, na rĩu nĩ ngũkorwo ngĩanĩria nao oro kahora, mbeca ci hau thĩiniĩ, koguo we ndũkagĩa wasiwasi. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Maitũ, rĩu rĩ, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Mwega mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. We wĩtagwo ũ? Niĩ njĩtagwo Magdalene Njambi. Magdalene Njambi. Ũyũ mwĩ nake nake nũ? Ũyũ nĩ mũtumia wa mwanake wa brother yakwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Etagwo ndakĩyuge? Niĩ njĩtagwo Susan Kagendo. Kagendo. Kuma Ruiru Gatũng'ũra. Waciarĩirwo Meru kana Embu? Meru. Meru kũndũ gwĩtagwo atĩa? Meru kũndũ gwĩtagwo Ngũmbũ. Ngũmbũ. All right, thank you, karibu sana. Asante. Ũkahika Ruiru? Ikĩte Naikuru. O Naikuru. No mũikaraga Ruiru kana? Ĩĩ, tũikaraga Ruiru. All right, thank you. Karibu sana. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, we njĩra wĩtagwo Magdalene Njambi. Njambi witũ. Rĩu Njambi rĩ, ũretha ũ na ũ? Niĩ ndĩretha mwanake wakwa na mwarĩ wa maitũ. Ĩĩ. Twambe twambĩrĩrie he your sister. Ĩĩ. Tondũ ngwĩciria nĩwe worire tene. Ĩĩ, nĩwe worire tene. Your sister orire rĩ? Orire 1973. 1973. Ĩĩ, mweri wa kenda, no ndakĩrĩ o mũnini, ndarĩkĩrĩ na kĩndũ 9 years. Twĩ hau ũguo nja, ũrĩa ciana ikoragwo hau ũguo Tondũ we nja. wa gũciarwo 1960 kĩ? 64. 1964. Koguo twaheo wĩyathi oro ũguo ũgĩũka. Ngĩũka ũguo. All right. Ĩĩ. Rĩu rĩ, 1973 warĩ ona mĩaka yaku ĩigana ũna? Ĩĩ. Kenda. Ĩĩ, kenda. Nake rĩu ũyũ your sister rĩ, arĩ thutha waku kana arĩ mbere? Arĩ mbere yakwa. Ĩĩ, nĩwe mũkũrũ. Nĩwe mũkũrũ. Ĩĩ. Nake arĩ wa gũciarwo? Nĩ wa kĩndũ 61. 1961. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu gwathire atĩa? Rĩu Nĩ twambĩri etagwo atĩa? Etagwo Jane Wanjikũ. Wanjikũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Haya, nĩkĩ gwathire? Rĩu thiĩ ndiakwĩra, ndarĩ o mũndũ mũnini. Rĩu twakoretwo tuoka Mombasa kuma Mtito wa Ndei. Mami baba akĩgũra mũgũnda Mombasa. Rĩu magĩũkĩra mũthenya ũmwe magĩthiĩ, baba witũ arĩ na atumia erĩ. Rĩu magĩũkĩra gũthiĩ rĩu nakũu mũgũnda gũkĩrora ũrĩa mekwanja kũhingũra mũgũnda. Rĩu magĩgĩthiĩ. Rĩu mathiĩ ithuĩ tũgĩgĩtigwo mũciĩ igũrũ kũrĩa harĩa twambĩte, baba ahetwo akamba gwaka rĩu harĩa twaikaraga, nĩguo rĩu agĩthondeke mũgũnda. Rĩu magĩthiĩ mũgũnda, ithuĩ tũgĩgĩtigwo kũu mũciĩ, niĩ nake na brother akorwo nyumĩte thutha na ũcio ũngĩ, twarĩ ana. Rĩu tuonire athiĩ atonya nyũmba, akiuma na gakabu, akiuma ũguo na gakabu agĩthiĩ, rĩu agĩcoka na thutha wa nyũmba, rĩu akiuma agĩthiĩ. Your sister? Ĩĩ, sister yakwa. Rĩu tondũ he nguo twatumĩirwo nake ciahanaine, na yakwa yarĩ na mĩcibi, na nĩndendete mũno nguo ĩna mĩcibi, koguo rĩu yakwa yatumwo, yatumirwo ĩna mĩcibi. Rĩu mami agĩũka rĩ, makĩriganĩrwo nĩ kĩbiriti. Mami agĩcokera. Kĩbiriti mathiaga nakĩo gĩagĩka ũrĩa gwĩka? Mũgũnda ĩyo ya mũndũ magĩtũgũtaga Mũgacoka magagĩcina mũgacina. mahutu, ĩĩ. Rĩu mami agĩũka kũgĩra kĩbiriti. Rĩu oka kũgĩra kĩbiriti, nĩguo okire agĩkora, rĩu anjĩraga okire agĩkora ngĩrĩra. Rĩu oka akora ngĩrĩra rĩ, akĩnjũria nĩkĩ kĩrandĩria. Ngĩmwĩra githĩ ti Wanjikũ athiĩ na akua nguo yakwa ĩrĩa ya mĩcibi. Akĩnjũria athiĩ kũ, ngĩmwĩra athiĩ na gũkũ. Rĩu nĩguo amũbuatire, amũbuata githĩ rĩu tũu twarĩ hakuhĩ na rami. Rĩu athiĩ ũguo rĩu akiumĩra rami-inĩ akĩmũbuata. Rĩu rĩrĩa amũbuatire ũguo akĩmuona, rĩu nake ndiũĩ nĩkĩ kĩamũnyitire, akĩhũgũra akĩona mami agĩũka. Rĩu no kũhũra ahũrire gĩthaka. Rĩu mami harĩa athiĩ atonya harĩa onire agĩtonyera, agĩthiĩ agĩkora akĩona hũra, agĩtonya na hũra ũcio, athiĩ ta makinya 10 ũguo hũra ũkĩũra, kũringana na ũrĩa njiguaga agĩtarĩria. Nĩ wega ũtarĩrie hũra nĩ kĩndĩ, tondũ nĩ ndĩrona andũ marigwo. Yani hangĩkorwo nĩ handũ hena mahuti, yani ũguo rĩu mũndũ akĩgera ũguo mahuti nĩ makomaga. Good. Ĩĩ. Hau nĩ werethera wega, tũthiĩ na mbere. Mahuti magagĩkoma rĩu, rĩu onire rĩu ũguo mahuti makomete akĩona rĩu haha rĩu yani haha he kĩndũ kĩagera. Rĩu no athiĩ ta makinya 10 ũguo agĩthiĩ ũhũra ũgĩthira. Kũringana na ũrĩa ndaiguaga akiuga. Rĩu agĩkĩgeria kũmwĩta, akĩgeria kũmwĩta, akĩgeria kũmwĩta. Ndaigana kũmuona. Ndetĩkire na ndacokire kuonekana rĩngĩ. Akiumĩra rĩu agĩcoka na thutha akiumĩra bara rami ningĩ, onekana hihi no korwo agĩthiĩ ũguo mahuti-inĩ, acoka athiĩ oimĩra rami-inĩ, ndamuonire rĩngĩ. Rĩu kumanagia na hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ. Atĩ? Rĩu nĩguo acokire. Nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ onekana? Ndarĩ onekana. Wanjikũ wanyu? Ĩĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ redio ĩno ya VOK. VOK. Agĩthiĩ Agĩtangathithio. Agĩtangathithio na agĩcabithio Ngathĩti-inĩ. Ngathĩti-inĩ. Na gũgĩcario tu o ũguo, na hihi ĩ kũu tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ andũ aingĩ Hĩndĩ ĩyo rĩarĩ ũguo. Itũra rĩrĩkũ rĩu hĩndĩ ĩyo? Ĩ? Kũu nĩ kwarĩ itũra rĩrĩkũ? Kũu twaikaraga gwetagwo Mrima. Nĩ kũrĩa mwena wa Mombatha? Ĩĩ. Ĩĩ, njĩra ya gũthiĩ Lunga Lunga. Ĩĩ. Nginya ũmũthĩ ũyũ? Nginya ũmũthĩ ũyũ. Rĩu ndaracoka kuoneka rĩngĩ. Mamu wanyu eho? Mami witũ nĩ erĩga gũkua 2022. 2020 mweri wa 11 nĩguo akuire. No nĩ atũraririkanaga Wanjikũ wake? Ĩĩ, nĩ atũraga aririkanaga na akoigaga niĩ thami ciakwa nĩ cinyonagia Wanjikũ e muoyo. Baba wanyu nake eho? Baba akuire 204. 204? Ĩĩ. All right. Ĩĩ. Rĩu we nĩwe watigarire? Rĩu niĩ nĩ ndatigarire. Rĩu wethage andũ aya. Njethage andũ Mũndũ aya. ũgwĩtwo Wanjikũ, Wanjikũ, angĩkorwo nĩ ũratũigua, worĩire itũũra-inĩ rĩa Rungarunga kũrĩa mwena wa Mombatha, githĩ tiguo? Ĩĩ, kwarĩ gwĩtagwo Mrima. Mrima. Ĩĩ. Mwena wa Rungarunga. Worire wĩ kairĩtu oro kanini, tondũ worire 1973 na warĩ wa gũciarwo kĩndũ 1961, koguo warĩ na kĩndũ mĩaka 11 kana mĩaka 12. Mami njiguaga akiuga arĩ na mĩaka 13. Mĩaka 13. No akorwo akĩrĩ wa 61 hĩndĩ ĩyo, arĩ na kĩndũ 12 hau ũguo. Na thĩinĩ wa mbica ĩrĩa harĩa thutha rĩ, ĩrĩa no tondũ ndirona tarĩ yo, ĩrĩa tiyo. Ĩhĩ, rĩu ĩrĩa nĩ mwanake wakwa. Ĩrĩa nĩ mwanake waku? Na mũtumia wake. No wĩ kũrĩa igũrũ, ũrĩa tũretha rĩu nĩ mwanake waku peke yake, thĩ tiwe? Rĩu ũcio. Amba ũtige mbica ĩrĩa. Rĩu ũrĩa tũretha nĩ ũrĩkũ? Nĩ mwanake ũrĩa? Nĩ mwanake. Alright, ndĩrenda no wĩ kũrĩa igũrũ Njoro, tũrenda mbica ĩyo rĩ, ndũka no mbica ya your sister ndũrĩ nayo? Ĩhĩ, ndirĩ nayo. Wambe ũrĩe mũri oro ũguo, mũndũ ũgwĩtwo Njoro. Mbica ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩbatara no ĩyo ũgwĩkĩrĩte, no rĩu mũndũ ũrĩa tũrabatara nĩ mwanake. Ũgũbĩndi mũtumia, ũtigie mwanake, githĩ ti wega? Nĩho ima na ya mwanake. Alright. E wiki. Oh, all right. Sawa sawa. Ndenda gũkũnengera kanya ga kwarĩria your brother. I mean your sister, mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ. Nĩ njũĩ athire wa kĩhika. Maybe. Nĩ ũcio nĩ kũhika hĩndĩ ĩyo nginya andũ matiahikaga marĩ anini. Ona na kũu nĩ mahikaga marĩ anini, ona na kũu nĩ mathiaga magakĩhika. Ĩĩ, rĩu tũtiũĩ kana gĩtũraga o kũu Mombasa kana gĩthire kũndũ kũngĩ, tũtiũĩ kũrĩa. Kũrĩa arĩ na nĩkĩo twĩ haha. We nawe mwĩroreri wa Kameme TV na tabarĩra ya Njanjo na mũthikĩrĩria wa Kameme FM, karibu sana. Twĩna mwarĩ wa ithe witũ, nĩ githĩ ti Njambi? Ĩĩ. Njambi aretha sister yake, mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ, Jane Wanjikũ, ũrĩa worire mĩaka-inĩ ya 1973 kũrĩa mwena wa mlima, kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Lungalunga, mwena ũcio wa Coast Region. Na orire nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ onekana hihi e mwena ũrĩkũ. Ndĩrenda kwamba gũkũririkania atĩ ũrĩa we ũgwĩka, ndĩrenda we ũhũre star 466 hash, star 466 hash. Wahũra star 466 hash ũheagwo boxi ithathatũ toguo. Tareke ngerie ũndũ ndoĩ ĩyo. Wangũgĩ njagũre box number, box number 6. Teicireke tũrore kana Wangũgĩ nĩ okĩrire na kũgũrũ kũrĩa kwega. Ndĩrenda ũcagũre box ĩmwe. Box ĩmwe nĩyo ĩna indo ciaku, ĩna mbia. Aya, tũcoke rĩu twĩkĩre pini tũrore tũkũreherwo ndeto ya mũthemba gani. Reke tũrore Wangũgĩ kana e kĩndũ. Wangũgĩ eta box number 6 ndĩrĩ onakĩ. Korwo ũgũcagũrĩte box number 2 nĩyo ĩna ngiri 78, box number 4 ĩna 90, ĩna 9,000. Haya, reke ngererie mũndũ ũgwĩtwo Stacy, star 466 hash. Etiguo Stacy ke tũheo box. Ũgũcagũra box number 1. Haya, box number 1, box number 1. Box number 1, twambe tũrorere hana, tũrore kana ĩ kĩndũ. Box number 1 onaki. Aya, box number 4 nĩyo ĩna ngiri 24, box number 5 159, box number 6 2,000. Ũrĩa ndĩrenda we wĩke rĩ, ndĩrenda ũhũre star 466 hash. Box nĩ gwĩcagũrĩra ũgwĩcagũrĩra hau, tũcoke tũcoke. Alright, thank you. Na o nyambe ngũtũme kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Rumuruti. Rumuruti kwĩna mburoti cia mũigana wa 50 by 100. Stacy, nona ithaa rĩrĩ is the best time to invest in Rumuruti, tondũ nĩ hĩndĩ rĩu ĩratuĩkire headquarters cia Laikipia County. Rĩu nĩ hĩndĩ kũrambĩria gũkũra, ĩgũtuĩka headquarters. Rĩu nĩ ta nĩ hĩndĩ rĩu maũndũ marambĩria gũkĩra. Andũ a county marĩkomaga kũ, marĩrĩa tũmĩkawa tũrĩkũ? Na nĩ andũ nĩ mendaga nginya nyũmba cia agendi, kĩ tũmaũndũ twa mũthemba ũcio. Mburoti ya 250 na ũrĩhage oro kahora. Ndĩrenda we ũhũre namba ĩno. Ici rĩu twoigaga atĩ rĩu atĩ nĩ ĩgatuĩka headquarter, rĩu nĩ nduĩku. Ndĩrenda we ũhũre namba ĩno 0797 0797 91 41 79. Ndĩrenda ũhũre 0797 91 41 79 angĩkorwo nĩ ũkwenda kũ invest thĩinĩ wa Laikipia County, Rumuruti, nĩ thaa ici. Kwĩragwo atĩ mburoti he hĩndĩ cioima ngiri 250 ũgaconoka. Nĩwona Kamakis kũu, mburoti barabara-inĩ ĩroima ciringi mirioni 35 na 40, ciroima cioima 300. Bara ĩgĩthondekwo ĩno nĩ bypass, ngiri magana maigana matatũ wetha wĩ barabari. Alright, oho ngũririkania ũgũcagũra box ĩmwe thĩinĩ wa star 466 hash. We thĩinĩ wa box ĩyo nĩyo ĩna mbia ciaku. Nĩ tũracokia rĩu mũndũ ũgwĩtwo, nĩ tũracokereria mũndũ ũgwĩtwo Njambi witũ. Ndĩrawarĩria iyo sister ũmwĩre we wĩ gũkũ kwa Njanjo na we introduce wega. We ũmwĩre wĩtagwo Njambi, mwaciaranĩirwo nake na mũtumia wetagwo Ng'ania na mũthuri wetagwo Ng'ania. Mwaikaraga itũũra rĩrĩ rĩtagwo Mũrima, kũndũ gũgwĩtwo Rungarunga. Na orire agĩgũtiga na nginya ũmũthĩ ũyũ no ũmethaga rĩu. Githĩ mũtiacokire mũgĩũka na gũkũ Gĩkũyũ-inĩ? Ĩ rĩu twauma Mombasa, rĩu twokire na gũkũ Narok. Nĩgetha ndũgũkĩona rĩu andũ nĩ makĩũranirwo. Ta mwarĩrie. Ĩ, Wanjikũ, Jane Wanjikũ, niĩ ndĩ gũkũ kwa Njanjo, gũkũ gwa Kameme, na njũkĩte gũgwetha nĩ tondũ worire twĩ Mombasa kũndũ gwetagwo Mlima, ũkiuma ũguo ũgĩthiĩ na nginya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ twacoka gũkuona rĩngĩ. Niĩ ndĩ sister yaku, njĩtagwo Njambi, na tũciaranĩirwo nawe na Gaitho na Mũcina, na baba witũ etagwo Solomon Ramare na mami witũ etagwo Naumu wa Irimũ, na rĩu nĩ makuire. Rĩu nĩ ithuĩ twatigirwo, rĩu tũtigĩtwo niĩ na Gaitho na ũngĩ wetagwo Ndonga, no we ũcio ndwamũtigĩrĩire. Rĩu tũtũĩte tũgwethete, nĩ tũrigagwo kũrĩa wathire, no ingĩkũĩhoya harĩa ũrĩ, angĩkorwo nĩ ũranjigua kana nĩ ũranyona, ndakũhoya. Ũgerie tu na wĩcirie tu gũcoka na mũciĩ, ũtũcokerere tondũ tũrakũbatara mũno. Tani ũtanindie sister ũngĩ no tu wĩ wiki. Maciarĩtwo mũrĩ erĩ? Ĩ, airĩtu tũrĩ erĩ tu. Alright. Ĩĩ. Alright, atĩ baba wanyu wanjĩra etagwo? Etagwo Solomoni Ramare. Ramare arĩ mũndũ ĩ? Arĩ nĩ Mũgĩkũyũ. No rĩu rĩtwa rĩu ahetwo nĩ kahĩĩ gatahĩtwo gwa cũcũ. Rĩu gagĩũka gakĩreranĩrio na cũcũ. Rĩu cũcũ akĩhika, agĩtua kahĩĩ kau, rĩu aciara baba, rĩu atuire kahĩĩ kau rĩu ke brother yake. Alright, Ramare. Ĩĩ. Ramare. Ĩĩ, no. Koguo mamu baba wanyu etagwo Ramare na mamu wanyu etagwo? Naomi wa Irimũ. Naomi wa Irimũ. Ĩĩ. Reke njarĩrie na andũ aya tokorwo rĩu thaa ici ũcio nĩ mũtumia wĩna ciana. Wanyita? Ĩĩ. Na wĩna ciana iramwĩta nginya cũcũ. Ĩĩ. Na nĩ maratũigua. Ningependa kuongea na wale watu ambao wanaishi sehemu za kule mlima Lungalunga Coast. Kuna huyu mama ambaye alipotea mnamo mwaka 1973 kwa majina Jane Wanjiru. Jane Wanjiku. Baba alikuwa anaitwa Ramare. Mama alikuwa anaitwa Wairimu. Wairimu. Na ulikuwa na sister yako alikuwa anaitwa Jambi. Na brother yako anaitwa Gaitho. Na Mushina. Na Mushina. Kama kuna hawa wajukuu ama watoto wa huyo mama wanatusikiza mahali popote pale, mnasikianga mama yenu ama shushu yenu akisema yeye alikuwa na familia yao, baba yake alikuwa anaitwa Ramare na mama yake alikuwa anaitwa Wairimu. Wairimu. Sasa dadake ako hapa Kameme anawatafuta. Kwa hivyo mkipata hii habari mjue watu wenu wako huku Kikuyuni, muweze kuwasiliana nasi. Thank you. Na nijue ũhoro ũcio rĩu nĩ wakinya. He, rĩu nĩ ndakĩaria gĩthweri kĩingĩ mũno mũndũ ũgwĩtwo Stacy. Nĩ ndageria. All right. Rĩu rĩ, rĩra tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ na rĩu twethe mũrũguo, githĩ tiguo? Ĩĩ. No itanathiĩ hĩndĩ ĩyo ndĩrenda gũkũririkania njĩra hũthũ ya gũthaka Cheza Sita nĩ kaũndũ kahũthũ. Namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ũgacitombocania, ũgacitũma thĩinĩ wa 24224. Ũracitũma ta SMS. Ũguo SMS number nĩ 24224. Ũririkane atĩ cingĩhanana ciothe ũrahũrĩrwo kĩrĩa waigĩrĩra na maita ngiri ithano. And then isitoshe ũngĩthaka makĩria ma maita matatũ thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo ndĩrakũhe discount ya 5000. Hau nĩ hega. Alright. Rĩu rĩ, ũcoke rĩu ũririkane thĩinĩ wa kũrĩa Rumuruti, ndakwĩra nĩ hĩndĩ Rumuruti rĩu ĩkũrĩte na njĩra nene mũno. Ndĩrenda wĩyoere kaburoti gaku. This is an investment. Now, na chances ta ici ciũkaga once in a lifetime. Rĩu ndĩrenda wĩyoere buroti ya ngiri magana merĩ ma mĩrongo ĩtano. Ici ciĩ ihutĩtie wabici-inĩ cia gavana. Ĩĩ, o hau tu hakuhĩ na wabici cia gavana. Haha nĩ handũ ũngĩka maũndũ manene mũno. Na kĩo ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa Maskani Shelters, mwaranĩrie nao na nĩ ũrĩrĩhaga mdogo mdogo. 0797 91 41 79. 0797 91 41 79. 0797 91 41 79. Na ũririkane open day nĩ mũthenya wa Saturday, koguo wĩharĩrĩrie ũgathiĩ kuona buroti. Ndĩrenda we ũtuĩke investor mwenye inchi, no ti mwananchi. Ũkorwo wĩ mwenye inchi. Oho, Maskani Shelters nĩo marakwenderia buroti ya ndĩrakwĩrire Thika oro hau 3.5 million wake apartment yaku. Ũkũhũra oro namba oro ĩyo na open day ya Thika nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ hamwe. All right, thank you. Na rĩu ũhoro wĩgiĩ box yaku ũrahũra star 466 hash, ũkũheo box ithathatũ. Waheo box ithathatũ unaanguka na moja sahi sahi sahi, unaanguka na moja, maũndũ maku magaikare makĩrĩ chonjo. Na mũndũ ndona mũndũ ũgwĩtwo Lea Wakonyo, Lea Wakonyo, congratulations Lea Wakonyo, rĩu ena 150,000 Kenya shillings. Nĩ ũrĩa eka ahũra star 466 hash acagũra box ĩmwe. All right, aya rĩu rĩ Rĩu tũthiĩ rĩu he rĩu mbica ĩyo ĩngĩ ya nĩ ya mũrũguo, ithe ti mũrũguo? Ĩĩ. Na rĩu ũndũ ũyũ nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Andũ kũra bamĩrĩ-inĩ. Rĩu nona your sister nĩ orire. Your son nake nĩwe ũcio. Nĩ ahikanĩtie. Ũ mwanake. Ĩĩ, ũcio mwenake haha nĩ mũtumia wake. Ũyũ mũtwe nake haha. Ĩĩ, no nĩ nĩ matiganire. Ĩĩ, rĩu o mũndũ agĩgĩthiĩ kivyake. Ĩĩ, niĩ njugaga atĩrĩrĩ, handũ ha andũ kũragana rĩ, kaba andũ meke atĩa? Matiganĩte ũguo na Gũgathiaga andũ thayũ. magathiĩ mburĩki. Rũgano rũrũ rũngĩ Stacy rĩkoragwo rĩrĩ, andũ marenda ũikare oro hau, we ũragagwo atĩ ũmĩrĩria, na it is both ways. Nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo abuse ya mĩena yerĩ. Both genders nĩ mekagwo abuse. Koguo we angĩkorwo nĩ ũraigua mũtiraiguana na mũndũ mũtagĩcianĩirwo nake, ndweherere, ndũthiĩ mũno na nĩguo maica me mega. Nĩguo mũndũ gwĩtwo Stacy, yes, maica nĩ mega mũno. Rĩu rĩ, andũ mwaigua mũtinahotana rĩ, mwambe mweheranĩre na itĩo, yes, na to nginya mũgĩikaranie, na ũtige gũtua atĩ mũndũ ũcio atĩ akorwo tiwe mũgũkorwo nake nĩ ũkũmũraga karĩ we Ngai ona atakĩrĩ nyina ti ũciare waku tigana na ũcio. Rĩu rĩ, mwanake gwĩtwo atĩ tũretha? Etagwo Solomon Ramare. Ndĩrenda ũkuhĩrĩrie microphone. Ramare ũyũ kumbe rĩu nĩ ũyũ ũgũtua baba wanyu? Ĩĩ. Solomon Ramare. Ĩĩ, etagwo Solomon Ramare. Wanjĩrire wanjĩra nĩ wa gũciarwo? Mwanake nĩ wa 1980. 1980? Ĩĩ. Acio nĩ mũthuri? Nĩ mũthuri rĩu. Nĩ mũthuri. 1980, rĩu thaa ici aragũtha kĩ, 44? 44. 44 years. Rĩu ĩyo nĩ Gen K, millennial, acio rĩu maretwo millennial. Millennial. Rĩu nĩ millennial, nĩguo tũgoka twaima millennial tũroka X, tũgacoka rĩu tũgoka Z. Oh, nĩ ndakĩigua mũnene. Rĩu rĩ, mwanake ũyũ gwĩtwo Ramare rĩ, orire mwaka ũrĩkũ? Atũraga guka gwake Nairobi. Ndoiga orire mwaka ũrĩkũ? Orire 2012. 2012. Orĩire kũ? Aikaraga Kayole. Kayole. No hĩndĩ ĩyo 2012 nĩ okĩte na kũrĩa Naikuru mũciĩ kwĩna mũcemanio wa cousins. Koguo ndĩrenda kũmenya exact nĩ 2012 nĩguo orire, nĩguo mwagire gũkamuona? Ĩ, tondũ rĩu kuma acoka na gũkũ tũtiacokire kuonana nake rĩngĩ. 2012. Ĩĩ. Na acoka Kwarĩ mweri wa 10. Acokire Kayole? Ĩĩ. Na nĩguo Kayole ikaraga? Ĩĩ. Madam, madam. Yes. Microphone. Ũnjĩrie wĩtagwo Kagendo? Ĩĩ. Atĩrĩrĩ Kagendo, mwahikanĩtie na Ramare rĩ? 20 no ti ũcio. O ti ũcio? Ĩĩ, ti ũcio. Okay, sawa sawa. Ah, ũnjĩrie nĩ wa? Ũyũ nĩ wa baba itũ, arĩ na atumia erĩ. Rĩu mwanake ũyũ mũnini wa mũtumia ũcio mũkũrũ rĩ, mwanake wake nĩwe ũhikĩtie ũyũ. Okay, no gũkũrehe akũrehire? Ĩĩ, nĩ kũndehe Alright, andehire. Thank you so much. Rĩu ũyũ nĩ anjĩtaga tata. Atikĩrĩ thĩna. Ĩĩ. Rĩu Ramare ũyũ rĩ, wanjĩra nĩ matiganĩte na mũtumia wake? Ĩĩ. Na ciana rĩu igakorwo ciĩ mwena ũrĩkũ? Marĩ kana marĩ na kamwe tu ka ndatuĩtwo. Na rĩu mũtumia nĩ athire nako. Athire nako kũ? Rĩu ndimenyaga kũrĩa athiĩ, tondũ marĩ o gũkũ Nairobi rĩ, rĩu ndimenyaga kũrĩa Kana nĩ athire. Nĩ gagũciarwo rĩ? Nĩ ga 208. Wait. Ĩĩ. Ũcio no mũndũ tũrona rĩu ena kĩndũ 17? Nĩ mũnene onake. 17 years. Nĩ mũnene. Koguo na ndũĩ kũrĩa mathire? Aca. Ndiũĩ kũrĩa mathire. Nĩ tũgũka hau. Rĩu Ramare rĩ, orire 2012? Ĩĩ. Alright, na gũtirĩ mũndũ mahe? Okay, tũtikĩũĩ tondũ agĩũkire na gũkũ nawe ndũkĩũĩ. Ĩĩ. Ndĩrawarĩrie mũndũ ũgwĩtwo Ramare, ũmwĩre we gũkũ kwa njanjo, na kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩamũrakaririe kana ũrĩa gwagĩthire ecokanĩrĩrie. Mũndũ ndakĩrakaraga hĩndĩ ciothe. Ĩĩ. Ah, Ramare Solomon Ramare, nĩ niĩ mami wanyu Njambi, na ndĩ gũkũ kwa njanjo njũkĩte gũgwetha tondũ ndiũĩ kũrĩa wathire, na Kuma ĩrĩa twatwaranagiria nawe na thimũ, wacokire thimũ ũkĩrenga o rĩmwe, na ndicoka ndiacokire kũmenya kũrĩa wacokire gũthiĩ. Rĩu ngũkĩte gũkũ kwa Njanjo njũke ngwĩre angĩkorwo hihi he ũndũ wakũrakaririe no kĩona ũthiĩ na ndũgacoke rĩngĩ mũciĩ kana ndũkahũre thimũ. Rĩu ngũkĩte gũkũ gũkwĩra ũcoke na mũciĩ ũke nĩgetha twarie, ũnjĩre kĩrĩa gĩakũrakaririe na nĩ tũkwaria na nĩ tũkũiguithania na ũcoke ũcoke mũciĩ, nĩ tondũ nĩ ndũrĩte na thĩna mũingĩ mũno wa kũrigagwo kũrĩa wathire, na we nĩ ũĩ ndirĩ mwanake ũngĩ tiga we wĩ wiki, na rĩu we nĩwe tũngĩnyitanĩra nawe maũndũ-inĩ ma mũciĩ kana maũndũ-inĩ ma mũtũrĩre, na rĩu ndikuonaga na ndimenyaga kũrĩa wathiĩ. Koguo ndagũthaitha harĩa ũrĩ, angĩkorwo nĩ wanyona kana nĩ ũranjigua, ndagũthaitha ũcoke na mũciĩ ũke twarie, angĩkorwo he ũndũ wakũrakaririe ũnjĩre na nĩ tũkwaria, nĩ tũkũiguithania na nĩ tũgũcobu ũndũ ũcio. Alright. Mũndũ ũgwĩtwo Ramare. Eka rĩtwa bani etagwo tondũ Ramare nĩ aingĩ. Eka rĩtwa etagwo Mũtune. Mũtune. Ĩĩ, nĩ wandirikania, ĩĩ. Angĩkorwo we nĩ ũra we nĩ wĩtagwo Mũtune kana he mũndũ ũĩ wĩtagwo Ramare na nĩ arĩ nanagio Mũtune, nĩwe ũrethwo nĩ mamu wao, na naigua mamu wanyu akwĩra we nĩwe kahĩ kake tu, ndarĩ kangĩ. Na mũtumia ũyũ no kwĩyũmĩrĩria. Mbica ĩrĩa ĩ harĩa thutha ũcio ngwĩciria nĩwe Ramare, githĩ tiguo? Ĩĩ, nĩwe. Nĩwe ũcio. Ĩĩ, nĩwe. Mũtune. Ĩĩ, nĩwe. Na ekĩrĩte o t-shirt ndune. Etagwo Mũtune nĩkĩ? Nĩ tondũ arĩ na gatwa suit ndamũgũrĩire karĩ ga gatune. Oh. Ka mũbuto nake. Rĩu baba witũ nĩ arĩ mũndũ fan, nĩ etaga mũndũ karĩtwa, yani Kũringana na ũrĩa kũnickname andũ. Ũkahaha Mũtune. Ĩĩ, ũkahaha Mũtune. Rĩu nĩ etaga mũndũ kũringa rĩu rĩtwa rĩu tũ Oh. rĩu ũguo mũciĩ oĩkaine Mũtune. Nĩ ndanyita. Mr Mũtune, angĩkorwo nĩ ũratũigua kana Ramare, wokire gũkũ mwena wa Kayole, angĩkorwo nĩ ũratũigua, mamu wanyu e gũkũ, ũkorwo rĩngĩ he mũndũ ũrĩ ũĩ mũndũ ũgwĩtwo Ramare kana Mũtune, rĩngĩ he handũ ũĩ arĩ, rĩngĩ kana rĩngĩ he kũndũ akoragwo, rĩngĩ ibarũa kana rĩngĩ kũndũ kana rĩngĩ mwana thiĩ kũndũ nĩ tũcekaga andũ nginya njera, angĩkorwo he rĩngĩ mwana korwo rĩngĩ mwĩ kũndũ mbũthũ kana njera ũgĩkora mũndũ wĩtagwo Ramare kana Mũtune, ũcio nĩwe tũretha. Na nĩ ngwĩciria prison services nĩ tũkwaria nao magakorwo thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo. Nĩ twĩna ũhoro ũcio, magakorwo makĩhingũrĩra andũ arĩa mathikagĩrĩria, makamahingũrĩra kameme ga TV kameme, tondũ rĩngĩ andũ ao me kũu. Aya, rĩu rĩ, ithuĩ twanjia wĩra na ithuĩ rĩu hatirĩ ona nduru twĩtagia, koguo ndũkagĩe na wasiwasi. Ithuĩ wĩra Nĩ ũcio njũĩ ũguo, nĩ ndĩmũthikagĩrĩria na ngamwĩrorera. Na nĩ ũiguaga tũkiuga ũguo. Alright. Na nĩ ndĩrenda mũndũ wothe akinyĩrie arĩa angĩ ndeto ĩno, tondũ nĩ kũrĩ conmen mathiaga makiugaga atĩ merirwo atĩ anga mekĩre ngari maguta, na no andũ oru. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ithuĩ kĩrĩa tũgwenda no mahoya. Na rĩu harĩ ona kaũndũ kangĩ nyuma nako ka hĩndĩ ĩyo twaima Mombasa twoka na gũkũ, baba nĩ agũrire mũgũnda na gũkũ mwena kũndũ gwĩtagwo Ororo Peel, na gwĩ kĩndũ 89 mũgũnda ũcio nĩ kwagĩire tarĩ Maathai makĩrehe andũ metaga yuthi ya Maathai O ũguo. Mĩgũnda mũgĩtunywo. Na makĩingata andũ kũu ũguo, makĩingata andũ na mĩgũnda ĩyo makĩgwatĩra. Rĩu nĩ gũkomborithia makomborithagia makarĩa mbeca icio. Ta gwitũ ũkomborithagio nĩ mũndũ wĩtagwo Riginyot, akomborithagia ĩka ciringi 10,000 na nĩ ĩka 16. Rĩu akĩhana ta makĩhana ta maikarĩra mĩgũnda ĩyo itũ. Rĩu mũgũnda ũcio kuma 1989 kana 90, cira ũcio ũtũraga igoti-inĩ nginya ũmũthĩ ũyũ. Cira ũcio ũgĩthiĩ igoti-inĩ ndarĩ o mũirĩtu wa kĩndũ mĩaka 25. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Rĩu nginya ũmũthĩ ũyũ, ona ũcio tũracaria arĩ kahĩĩ kanini ga kĩndũ mĩaka 5. Okay. Rĩu rĩ, Ĩĩ. ndeto ĩyo rĩ, ĩyo tũtikũbanga mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ. Nĩ tũgũcaria hĩndĩ ĩngĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wayo, na nĩkĩo tũroigaga atĩrĩrĩ, kwĩragwo Agĩkũyũ manyitane no makoneka tarĩ ũru, na nĩ ũrakĩonire mũgĩkũyũ ya mũgĩkũyũ no mũgĩkũyũ, ũkaigua arĩa angĩ magĩthiĩ kũhũra mũndũ wao tondũ e harĩa mbere, tondũ marenda o kwĩyenda. Mathiĩ magucie mũndũ ũrĩa ũngĩ, mũndũ ũngĩhota, mũndũ ũgwĩtwo Stacy ahote arie mũgambo ũngĩhota gũtetera andũ, no andũ maroka kũmũgucia. Ndaiguire ndeto niĩ cia magegania mũno, gũkĩrwo atĩ nginya mĩrũrũngano ĩrĩa yanyu ya Gen Z atĩ nĩ mũndũ wa sponsĩte ng'ano cia marimũ, ũkaigĩrĩra mũndũ wanyu kĩgenyo nĩguo ũmũharũrũkie nĩ tondũ ndũkwenda acaine. Ngwĩciria rĩu harĩa tũtigĩtwo ta mũgĩkũyũ, kũringana na ũrĩa ndĩrathomire cabinet na ndathoma kĩhuhũkania kĩrĩa kĩrokire, tũtirĩ handũ hega, tũtirĩ handũ hega rĩu rĩ. Na maũndũ maya nĩ marĩa kũngĩkorwo twĩna ũrũmwe no tũhote kwarĩrĩria maũndũ ta maya, atĩ he mĩgũnda yoirwo andũ magũrĩte ĩno, mm. Tũrĩaria ũhoro ũcio. Ndĩrenda mwĩke ũguo ĩ, mume nĩguo hote gũtheca andũ acio angĩ cindano. Mũtikamake, harĩ ũndũ ũrĩhanĩka nĩ ũndũ wa mĩgũnda ta ĩyo, ndũkamake. Ĩĩ, rĩu mũthiĩ wega na Ngai. Tũtũrĩte na thĩna mũingĩ mũno, tũtirĩ na ũikaro. Na tũtirĩ nĩ ngamenya. atĩa. Kwĩna tũtũrĩte tũhangaikĩte tu o ũguo. Rĩu tũhana nyoni ĩtarĩ Rĩu gĩtara. wehorera oro ũguo ĩ, maũndũ nĩ mekwĩiga. Thank you so much. Ndikwenda tũtukanie rĩrĩ ndeto na ũhoro. Na ũhoro. Ndeto nĩ tofauti na Na ũhoro. ũhoro nĩ tofauti. Alright, mũthiĩ wega na mũngeithanie na ikuru. Narĩ ndĩrenda kũgeithia mũthuri wakwa. Mũgeithie o mũthuri peke yake tondũ mathaa maitũ hatirĩ. Solomon Erũirũ, na arĩa marutaga nao biacara au shikamo. Aya. Na mũthee ũgwĩtwo Wakim William Ndonga. Tũkũgeithagio mũthuri peke yake. Aye. Na Thank nĩ you. kũgeithia mũirĩtu wakwa ena gũkũ Kĩambogo, etagwo Naomi wa Irimũ, na ciana ciake na mũthuri wake Kariũki. Nĩ ndamageithia othe na andũ othe aya maranjĩrorera manjũĩ. Thank you so much. Ĩĩ. Aya, ĩyo nĩ tabarĩra ya njanjo ĩragũkinyĩra kuma gũkũ DSM Place, Kijabe Street, mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩyo ĩtagwo capital city of Nairobi. Na mũtumia ũcio oraga ma nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe, nĩ agwethaga sister yake ũgwĩtwo Jane Wanjikũ ũrĩa worire mwaka-inĩ wa 1973, na no egwethaga mũriũ ũrĩa worire 2012, ũyũ ũgwĩtwo Mũtune, na no maũndũ matara makĩhanĩkĩte thĩinĩ wa family ya mũtumia ũcio na maũndũ mangĩ ngwĩraga ti ma kawaida. Nĩ njũĩ Ngai nĩ wa gũtũteithia na nĩ tũkuona andũ acio. Rĩu we nawe angĩkorwo nĩ ũratũigua na he mũndũ ũĩ wĩna thĩna wa mũthemba ta ũcio, na rĩngĩ we wĩna ũhoti wa gũkorwo wĩna thimũ ĩno ĩngĩhota kũingĩra thĩinĩ wa Facebook, ingĩra thĩinĩ wa Facebook, thiĩ ũnyandĩkĩre message na ũndũmĩre mbica ciao na ũndũmĩre namba ciao. Na wathiĩ tiga kũnjĩra, tiga kwamba kwandĩka "I have an issue" ningĩ ũgakira. Go straight to the issue, andĩka na ũtige namba ciaku hau, nĩ tũgũkũhũrĩra tũmenye nĩ atĩa. Na hena namba ĩ hau ĩrĩgĩte na 901, namba ĩyo no ũtũme WhatsApp, ndũkahũre, tũma WhatsApp kana ũtũme message, nĩ tũgũkwarĩria. Angĩkorwo he mũndũ wanyu ũrĩte kana mũndũ wa mũndũ ũĩ wa ũrĩte na matirĩ na ũhoti, rĩngĩ he mũtumia wĩ hau na ndarĩ na ũhoti wa kwandĩka thĩinĩ wa Facebook, please mũteithie. Ũguo nĩguo twaiga thĩinĩ wa Facebook Maniari original fan page. We ndĩrenda we ũgĩe na kĩng'otore, ũikare wĩ mũndũ mũtongu thĩinĩ wa kũhũra *466#. Ũngĩhũra *466# ũkũheo box ithathatũ. Wa box ithathatũ rĩ, ũcagũre box ĩmwe, anguka na moja. O rĩu nĩ kũrũga ithe tiguo, Stacy? Alright, ndĩra twambe tũrũge nĩguo tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ. Na rĩu nona Stacy nĩ ndĩrahota kũnyita mouse na guoko gũkũ, tũthiĩte na improvement nene mũno, no nĩ wamaka mũno wona riboti ĩyo ya nguo ici ikoragwo ihithĩte maũndũ manene mũno. Kaĩ tũrũge ithaa twĩke maũndũ macio mangĩ. Mwako wa kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonya wa Mbũngwe Men na Mũthee Kĩengei, thinacara nginya thaa 4. Karä kä kä ngä twä ka tå gä ka å rwaigua we må ramba å rutä te å Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba, thaa 4 nginya thaa 8. Wakashi eh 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 mwana. Ona nĩ ekũmoca. Kwĩgangara na Gabaia Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Nakiimba dhahabu, nasikia mtu kando yangu amesema Ngai mwathani. Hũmũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Boost ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Nĩ thengio Ngai. Alright, ĩno nĩ tabarĩra Wendo hana mũndũ. Tabarĩra ya njanjo nĩ twacokereria. Ũkaga o hĩndĩ ĩrĩa nda- Na nĩ njũĩ twĩna ndagĩka o ingĩ cigana ũna, ndagĩka 10. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩruta wĩra mwega. Thank you so much. Karibu sana. Rĩrĩa tũthiĩ mwena ũrĩa na ũririkane thĩinĩ wa Rumuruti thaa ici kwĩna broti cia mũigana wa 50 by 100. Ici broti ũrenderio nĩ Maskani Shelters. Maskani Shelters marakwenderia broti handũ hega. Broti iria ciothe wanaigua atĩ irendio Rumuruti, gũtirĩ cianakorwo ci hakuhĩ na taũni na wabici cia gavana ta ici, na nĩ ngiri magana merĩ ma mĩrongo ĩtano. Koguo ndĩrenda we woe kamweke gaka ũinvest handũ haha, no wake twabici twaku, no wake tũnyũmba twa gũkomborithia. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, investment ya ngiri magana merĩ ma mĩrongo ĩtano ũcoke wambĩrĩrie gwaka, na no ũrĩhe oro kahora. Open day nĩ mũthenya wa Saturday, ndĩrenda gũgũtũma kuo oro rĩu wa kĩndũ gĩgwĩtwo Maskani Shelters. Maskani Shelters no marakwenderia broti ningĩ taũni ya Thĩka. Aya maradeal na mataũni, taũni ya Thĩka thĩiniĩ, broti ya 3.5 million ĩrĩa ndĩrakwĩrĩte mũthenya wa Saturday, na wenda gũthiĩ kuona open day nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ici ũrendio 3.5 million 40 by 80, ici ũgwaka apartment twĩ hamwe taũni Thĩka. Ĩĩ aya rĩu rĩ, we ndĩrenda rĩu nĩ ũndũ wa Rumuruti na nĩ ũndũ wa kũu Thĩka, we kũringana na mũhuko waku, ndĩrenda ũhũre namba ĩno 0797 91 41 79, 0797 41 0797 91 41 79. Ndoiga atĩa? 0797 91 41 79. Wanĩrie na kairĩtu getagwo Frida, nĩ mũkwaria nako rĩu rĩu wĩbange ũhoro wĩgiĩ open day. Hau nĩ hega, very good, na nĩ kwega na maũndũ mothe nĩ mega. Ndĩracoka ngũririkanie we ũgwĩka ũrĩa ũgwĩka, ũkũhũra star 466 hash, box nĩ ithathatũ, choose one box, maũndũ moke wega. Ndĩrenda tũigue rũgano rwa andũ me haha na nĩ marehetwo nĩ mũtungatĩri. Mũtungatĩri umĩte kũ, itũra rĩrĩkũ? Thank you, Maninyari. Nyumĩte Nyeri County, Presbytery ya Kĩganjo, parish ya Kĩmaũrĩ, na ntungataga na kanitha wa PCA. Nĩ hama rĩtwa wĩtagwo ũũ? Elias Bondi Mtwamereti. Yes. No nĩ harĩ title ĩ haha mbere, nĩ pastor kana nĩ reverend kana? Reverend Elias Bondi Mtwamereti. Mtwamereti. Yes. Nĩ mantũ ma Meru? Mantũ ma mega. Gwitũ nĩ kũrĩa Meru, no rĩu ndĩratungata kũrĩa Nyeri County, rũtere rwa Kĩmaũrĩ parish. Gũtuĩka rĩu mũndũ atuĩka mũtungatĩri, especially these mainstream churches, rĩu you can serve anywhere. Exactly. Karibu sana. Thank Na you. rĩu rĩ, wĩ haha ũraruta o ũtungata, na I want to congratulate you and commend you for a good job wĩkĩte, tondũ ũtungata kana gũtungata Ngai to gũthiĩ harĩa pulpit, na wohete ikinya ũkoya mũirĩtu ta ũyũ ũkamũrehe gũkũ, na ngĩmũrora ngona nĩ arĩ thimũ ya tachi. Sa. Yes, rĩu we ũgatuĩka maitho make, na ũgatuĩka moko make, na ũgatuĩka magũrũ make. Ngai witũ arokũririkana. Kĩndũ ingĩgwĩtĩria kĩa bata mũno nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Amen. Na mĩaka mĩingĩ, na ningĩ wendwo nĩ andũ. Asante. Hamwe na indo. Indo ti njega, mũtungatĩri. Nĩma. Ĩni rĩu karibu sana. Rĩu rĩ, ndĩrenda tũgeithio nĩ mũirĩtu. Mũirĩtu, wĩ mwega? Ũhoro waku? Kwega mũno. Wĩtagwo ũ? Josephine Njoki. Josephine Njoki. Alright, Josephine Njoki nĩwe mwene ũhoro, no nĩ tũkwenda tũgeithio ningĩ nĩ mũtumia ũcio ũrũgamĩte hau. Ũkĩrĩ mwega? Ĩĩ, ndĩ mwega We mũno. wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Beatrice Nyambura wa Mũcemi. Kuma kũ? Nyumĩte Kabaru, kũndũ gwĩtagwo Maston. Kabaru nĩ Nyĩrĩ? Kabaru ĩrĩ thĩinĩ wa Kieni East sub county. Kieni. East sub county, Nyeri County. Ĩĩ. Ĩni. Ũyũ mũtumia nĩ mũrata wakwa. Aya, okay. Ĩĩ. Karibu sana. Thank you. Nĩ ũndũ wa gũkĩmũrehe. Thank you. Rĩu rĩ, mũtungatĩri. Yes. Nĩ tũgũikara tũkĩaranagĩria na inyuĩ ũrĩa rĩu ũrĩa rĩu wĩna information makĩria akoya microphone agatwĩra hau hangĩ. Yeah. Reke no nĩ wega tũkĩigue from the horse's mouth, tũkĩigue atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrehire mũirĩtu ũyũ. Ũnjĩrire wĩtagwo mwarĩ wa ithe witũ? Josephine Njoki. Njoki witũ, wĩ mwega? Nĩ kwega. Ũhoro waku? Kwega mũno. Rĩu Njoki witũ rĩ, gũkũ gwĩtagwo kwa Njanjo. Nĩ ũrerĩtwo nĩ ũkũrehwo kwa Njanjo? Ĩĩ. Ũrerĩtwo mũgũcemania nao? Na Manyarĩ. Ĩĩ. Maninyarĩ nĩ ũrĩkũ? Nĩ weũ. Nĩ niĩ ũ. All right, thank you. Haya, rĩu rĩ, nĩ ũrĩ wanyona handũ? Nguonaga TV-inĩ. Rĩu ndũrakĩnyona live? Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ ũraiguĩte ũrerĩtwo mũgũcemania na ũngĩ ningĩ? Ndiraririkana ũcio ũngĩ. Oh, rĩu hena nũngari wĩ hau thutha. Ĩĩ. Na hena Stacy witũ wĩ haha. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, ũkire ũretha ũ? Ndĩretha Lydia Wambui. Lydia Wambui nũ harĩ we? Nĩ mwana wakwa. Mwana waku. We wĩ wa gũciarwo rĩ? Nĩ ũndũ wa 86. We wanjĩra ĩtagwo? Josephine Njoki. Njoki, na ũretha Wambui. Ĩĩ. Rĩu Njoki witũ rĩ, wĩ wa gũciarwo 1980? 6. 86. All right. Rĩu rĩ, aciari aku rĩ meho, me muoyo? Mami itũ eho na baba itũ. Ĩĩ. Kwao nĩ kũ? Kwa baba itũ nĩ Karatina. Ĩĩ, koguo rĩu ũngĩtua kuga atĩ nĩwainũka gĩcagi rĩ, ũngĩinũka kũ? Karatina. Karatina. Ĩĩ. Nĩkuo mamu wanyu aikaraga? Mami aikaraga na gũkũ Kambura-inĩ. Kambura-inĩ? Ĩĩ. Kaĩ mataikaranagia na baba wanyu? Aca. Nĩ maumanirwo? Ĩĩ. All right. Rĩu rĩ, wĩrĩga baba wanyu rĩ? Ndĩmwĩrĩgĩte tene mũno. Ta mwaka ũrĩkũ? Ta mwaka ũcio athire nĩrĩo twĩrĩgaine nake. Koguo nĩ muonanaga na baba wanyu? Ĩĩ. Ĩĩ, mami wanyu? Ona mami nĩ tuonanaga nake. Nĩ muonanaga nake. Na rĩu rĩ, mwana ũyũ rĩ, kũmũciara nĩ wa 2007 ũyũ ũretha, ũyũ ũgwĩtwo Wambui. Na ũgĩtuĩka atĩ Wambui nĩ ora. Wambui orire atĩa? Okay, mwana mũciarĩte nau? Na ithe rĩu ũcio twĩ nake rĩu. Koguo wĩ mũhiku? Ĩĩ. Oh, wahikĩte rĩ? Ndĩ mũhiku thaa ici ndĩ kwa mũthuri. Nĩguo wahikĩte rĩ? Twahikanĩtie nake tene kahinda keho kanene. Tũkĩamba tũgĩtigana twahitana no nĩndĩracokire. Ĩĩ. Ĩĩ. Na rĩu nĩ wongereire kana kangĩ mwana ũcio? Aca. All right. No ndĩna twana tũtatũ. Twau. Kau twĩrĩ twĩrĩ kau korire na kau kangĩ getagwo Bita rĩ, nĩtuo twa Maina. Rĩu ndĩroria atĩrĩ, Maina mũgaciara nake? Ĩĩ. Ah, tiguo ngũgĩkĩũragia. Ĩĩ. Koguo gaka Wambui nĩwe first born? Aca. Nĩ Eric. Eric nĩwe wa mbere. Ĩĩ. Haya, wa kerĩ? Wa Bita. Bita. Ĩĩ. Wa gatatũ? Wili. Wili. Wambui. Wambui nĩwe wa gatatũ? Ĩĩ. Haya, nake Wili? Wili nĩ wa kana, Wili nĩ wa gatatũ. Nĩwe wa gatatũ? Wili nĩ wa kana. Wili nĩ wa kana. Nĩ wa kana. Ĩĩ. Wili ekũ? Wili ena kũu Kambura-inĩ. Ĩĩ. Maikaraga nao? Na mami. Ĩĩ. We mũikaraga na mwana ũrĩkũ? Kairĩtu getagwo Eunice wa Njũgũ. Kaigana atĩa? Ke grade 5. Ke grade 5. Rĩu wanjĩra kanda ĩno yaku ĩtagwo ĩno ũkũhikĩtie? Etagwo Maina. Maina. Ĩĩ. All right. Maina nĩ ũramwĩrĩte nĩ ũroka kwa Njanjo? Ĩĩ, nĩ ndĩramwĩrĩte. Ĩĩ. Rĩu kana gaka gegwĩtwo Wambui rĩ, korire atĩa? Niĩ ndandĩkĩtwo wĩra Kĩrũgũya. Ngatigĩra mami mwana na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Blue Line. Blue Line ĩkoragwo kũ? Na gũkũ ngĩthiĩ Kambura-inĩ. Kambura-inĩ nĩ mwena? Kambura-inĩ is in Kieni East. Kieni East. Ĩĩ. All right. Ndamũtigĩte kũu Blue Line. Ĩĩ. Agĩthama Blue Line agĩũka kũndũ gwĩtagwo Ihwagi. Ĩĩ. Oka kũndũ gwĩtagwo Ihwagi rĩ, ndĩ wĩra Kĩrũgũya rĩ, nĩokire. Niĩ no amwĩrire kũrĩa njikaraga, twacemanirie nake ngĩthiĩ kanitha, ndiathire kanitha ngĩmũcokia kũrĩa ndandĩkĩtwo. Twacoka nake kũrĩa ndandĩkĩtwo tondũ akuĩte Wambui rĩ, akĩrugĩrwo, akĩrĩa na akĩnyua, na akĩheo tigiti wa 500. Akĩambia kũnegena, akĩnegena mũtumia ũcio wanyandĩkĩte na mũthuri, makĩrakara makĩnjĩra nyume we. Kuma ĩra gũka na kũu mami aikaraga rĩ, ndiakorire mwana. Ngũrie rĩu anegenaga akoiga atĩa? Augaga ndegũikara na ciana ciakwa rĩngĩ njoke na mũciĩ. We nĩ wamũikagia kĩndũ wakĩrĩhwo? Ĩĩ, nĩ ndarĩhwo, nĩ ndokaga ngamakĩra shopping. Ĩĩ. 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 Rĩu rĩ, akiuga ndegũikara na mwana. Akiuga ndegũikara na mwana nyume wĩra. Gwathire atĩa? Niĩ kuma wĩra rĩ, ndiakorire Wambui. Ndwakorire Wambui? Ĩĩ. Nĩ ũkũria mamu wanyu? Ndamũria kũrĩa aranjĩrire athire na ithe na sister ya ithe. Rĩu ithe wĩ Maina? Ĩĩ, no tio mamuoire. Ĩĩ. Na rĩu nĩ wakĩmwĩri, nĩ wacokire kũmwĩra ti Maina wakuire mwana? Ĩĩ. Akwĩrire atĩa? Gũtirĩ ũndũ anjĩrire. Na rĩu wĩciragia atĩa kamũira rĩu ũcoketie kĩũria kĩu rĩ? Ndĩrona twagĩrĩirwo nĩ kũrũga ithaa, I mean, tũthiĩ tũhũre kĩndũ gĩgwĩtwo commercial break, tũcoke rĩu kĩũria kĩrĩa ũgakũnjokeria rĩ, wamũria rĩ, akwĩrire atĩa? Ndĩ tiguo ndũgacokie thaa ici, nĩ ũkũnjĩra nĩguo rĩu tũcoke tũmenye nĩ atĩa. Ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo ndĩra tũrũga ithaa tũgĩcokereria. Ndĩrenda gũka tũmenye ũhoro wĩgiĩ Wambui kũrĩa athire, tondũ mamu wao Njoki akĩrĩ haha. Alright. Kũrĩ matereba matarĩ patience barabara, mekagĩra jamu, matingĩkũhe njĩra, maovertakagĩra wrong side na matiunagĩra tũnua ithĩgĩ. Na nĩkĩo gũkũ Petans driving course syllabus itũ ĩkĩrĩire mũno ũhoro wa good character, discipline na patience. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ Kiambu Petans Plaza, Gĩthũngũri, Kamwangi, Limuru, Gatũndũ, Kikuyu, Rwaka, Banana, Wĩteithie, Juja, Ruiru na Gaciĩ. Thimũ nĩ 0721 328383 na website nĩ www.petansdrivingschool.co.ke. Petans Driving School, tu na kujali. Thaburi 24 mũhari wa 7: inyuĩ hingo ici hingũkai, inyuĩ mĩrango ĩno ya tene hingũkai, nĩguo Mwathani wa riri atonye thĩinĩ. Reverend Mwangi Zakayo na Priesthood Fellowship Church Kamũtĩ-inĩ Kiambu nĩ maragwĩtĩra gĩthomo kĩnene mũthenya wa Saturday mweri 27 na kiumia mweri 28 July, nĩ kũrĩa Dubery Stadium Kiambu, kuma thaa 2 rũcinĩ. Ũkai na bamĩrĩ cianyu, inyuĩ mũgũmĩirwo nĩ mĩrimũ, ndwari kana ũnyui wa njohi. Nĩ ũgoka na tĩri wa kwanyu tũhoere tweherie kĩrumi. Gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩgekĩrwo riri nĩ Bishop Dr. JJ Gĩtahi. Kila siku nchini Kenya, mabingwa huamka kuendeleza kazi. Hawavai mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia wengine kupaa. Kwa kweli, hawa ni the champions behind the champions. Na sasa Safaricom inataka kusema asante kwa mabingwa hawa, mabingwa kama wewe, to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20 ama tuma au lipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama 1 mili kila wiki au grand prize ya milioni 5. Tembelea My Safaricom or M-Pesa app ama bonyeza *344#, *444# au *544# kushinda kwa mbio za mamili na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom, for you. Jumamothi mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Wala nyama choma. Thaa 8 nginya 9 cia hwaĩ-inĩ, tũkinyũkanagia nawe ikinya gwa ikinya, mosmos tũtekũbaca, tũgatigĩrĩra rwĩmbo rwaingĩra nginya o harĩa ho kĩgonyi nĩ gathuke mũndũ aka wa Kasungura Suka, nake DJJ agakũihũrĩra kĩ nyama choma mix. Kaboom! Tunaomba serikali tusaidie. Na mimi kwanza bwana yangu ni mlevi. Kuku yangu ameniibia. Order. Leo tuna demand return of the jiko we know and trust. Jiko Koa. Si Jiko Koa ilikuwa na save pesa? Na hata haileti moshi kwa nyumba. Madam, Jiko Koa ni ile ile tu imebadilishwa jina. Saa hizi inaitwa Ikoa. Eh, ni ile ile jiko mlikuwa mnaipenda na kuienzi. Ile ile jiko inatumia makaa kidogo kupika chakula kingi na inakaa. Walichukua kila kitu kizuri kuhusu Jiko Koa na kuifanya kuwa bora zaidi. Ikoa. Ungesema kitambo. Si nimesema. Ikoa. Kuku Jiko Koa is now Ikoa. Now introducing electric stoves, gas, grill and cooking accessories. Upgrade today. Ikoa, life-saving stoves. Kameme. Wĩ wa bata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme, kayũ ka mũingĩ, kayũ gaku, uge waku na wone waku tũkawamũkĩra na ngatho. Na rĩu nĩguo tũmatire gwitũ makĩria, nĩ tũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we, nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo. Twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayo ka mũingĩ. David Turibi. Turibi Kenywa. Ndĩramenyithio kuma gwa Cheza Sita atĩ nĩ wĩrĩga kwĩhotanĩra. 100,000. Ndaiguire wega mũno na ntietikagia. Kakua namba 6. Kaweka 20. Zikaingiana, nikaona message imerudi, ikafanana. Nĩ ihinda rĩaku rĩu. Tũma kiugo Kameme kũrĩ SMS number 24224, wĩkĩre pin yaku, wĩhotanĩre nginya 5 mirioni hau hau. Kana wĩigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũki nĩ BCLB. Nĩ thengio Ngai ũrĩa ũndutĩte nĩ kũnene ma wendo hana mũndũ. Alright, thank you so much. Nĩ twacokereria ngona mũndũ gwĩtwo Gĩtoero. O hĩndĩ ĩrĩa ndakinya mũico. Na Gĩtoero nĩ ĩyo rĩu ĩkĩrĩtwo kando, nĩyo ĩtagwo rori ĩyo renjirwo na maũndũ no gwĩcokera mecokagĩra. Ndũgecirie atĩ ũcio nĩ atĩ rĩu nĩ ũndũ mwerũ mũno. Ũngĩũria mũtungatĩri no akwĩre rori no yatemagwo tene. Nĩ tiguo, mũtungatĩri? Ĩĩ, nĩ yatemagwo. Koguo ndũka rĩu ndũgakĩhane rĩu ningĩ tarĩ rĩu ningĩ ũndũ mũnene, Gĩtoero. Ngai ũyũ, Ngai ũyũ. Ona mĩbuto ĩno ũrona ĩgĩkĩrwo tene kwarĩ na bell bottom, ningĩ iroka, ningĩ irora, gũgĩũka rĩu ningĩ tight, ningĩ rĩu anga nĩ kũra irora. Mini skirt, mũndũ gwĩtwo Stacy, ciarĩ o kuo na mami nĩ nyonaga tũbica mahũrĩtwo natuo. Ĩĩ, nĩguo, gũtirĩ ũndũ mwerũ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Njanjo. Tũthiĩ na mbere na rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Njoki. Njoki atwĩra ũhoro wĩgiĩ ciana ciake, mwana wake aretha, mwana wake wathi rĩu atigĩire mamu wao. Mamu wao oka akĩmwĩra ndeto iria amwĩrire, atĩ amwĩrire mwana wake akuo nĩ ithe na mwarĩ wa nyina na ithe wa mwana, no tiguo gwathire. Rĩu ndikwenda gũ preempt, ndĩrenda tũmenye ũrĩa gwathire na tũigue macokio ma nyina nĩ atĩa. Na twĩna mũtungatĩri oro haha, na mũtungatĩri nĩ akorwo akiuga atĩ ndeto ĩrĩa ĩho nĩ atĩ athire ĩno ĩtagwo door to door evangelism, kana ũtungata wa o door to door, agĩthiĩ agĩkora mũtumia ũyũ ũikarĩte haha. Mũtumia ũyũ profession yake nĩ nurse. Nurse witũ? Eh? Rĩu rĩ, ũrutaga wĩra wa Nurse. Na wa nurse? Ĩĩ. Alright, na nĩ mũrutaga wĩra mwega. Ĩĩ. Na Ngai witũ aromũrathima. Amen. Na thirikari yakirekirie ĩkamwongerera kanyamũ. Amen. Thank you. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ mũtũrutaga wĩra mwega. Thank you. Rĩu rĩ, mũirĩtu nĩ mũgĩkoretwo mũgĩikara nake? Ĩĩ. Na ũhoro ũcio aheana nĩ ũhoro wa ma? Ĩĩ, nĩ ũhoro wa ma. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu na mũikaraga nake atĩa? Kĩwĩra kana nĩ atĩa? Niĩ nĩ kĩbarũa ndĩmwĩtagĩra rĩmwe na rĩmwe. No harĩa ikaraga no itũũra-inĩ ritũ. Ndacemanirie nake last year acoka kwa mũthuri wake. Ngĩona mũndũ ũtukanĩirwo nĩ meciria kaũndũ. Fortunately, o rĩo harĩ nurse warutaga wĩra kũu mbere yakwa, na rĩu arutaga wĩra Kambura-inĩ. Akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra he mũtumia tũĩkaga tũfollowaga up, ena mental issues, nayo nĩ stress cimũthumbũraga. Rĩu mũtumia ũcio nĩ ũrĩkũ? Mũtumia ũcio twarutaga nake. Ũcio rĩu ũratuĩka ena mental illness? Nĩ ũyũ Njoki. Alright, Njoki Josephine. alright. Koguo thĩna wake umĩte stress-inĩ harĩa? Ĩĩ. Rĩu niĩ akĩnjĩra njoe ikinya nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ athiĩ na mbere na gũthondekwo. Nĩ athondekagwo? Nĩ athondekagwo, nĩ athondekagĩrwo thibitarĩ ĩtagwo Narumoru level 4 na Warazo Health Center na rĩmwe nginya PGH. Koguo nĩ kũrĩ ndawa cia stress? Ĩĩ. No njikarĩte rĩ, akĩndutĩra wĩra ngĩona nĩ ambĩrĩria rĩmwe akahiũkĩrwo, agakũnegenera, kana ũkona rĩmwe akiraki, ndararia, kana akira ũguo arutaruta wĩra akanoga, agakwĩra ũcio ũngĩ ngakũrutĩra rũciũ. Nĩrĩo ndamũririe nĩkĩĩ kĩmũthumbũraga. Akĩnjĩra we nĩ harĩ kana gake korire. Twana tũu tũngĩ nĩ ndakoretwo njamanĩtie na tũtatũ twatuo, no first born itarĩ ndacemania nake. Koguo tondũ agĩkwĩra nĩ kana korire? Ĩĩ. Alright. Ngĩmũria ũrĩa gwathire. Rĩu akĩheana o ũguo aheana. Akĩhe rũgano o rũu aheana o ũguo arũheana. Koguo ũguo aheana nĩguo rũrĩ. Ĩĩ, kĩrĩa ataririkanaga rĩ, nĩ rĩrĩa agĩire mwana, no nĩ aririkanaga kwarĩ ihinda rĩrĩkũ. Oigaga nĩ ihinda rĩrĩkũ? Rĩa gĩthurano gĩa 207. All right, thank you. Ĩĩ. Mũtungatĩri, we nawe atĩ waiguire rũgano rwa mũthemba ũcio? Rũgano no ũguo Njoki oiga. Rwa mũthemba ũcio. The same story. Rĩu ndĩrenda gũka haha. Rĩu we nĩ wamaheire idea ya njanjo? No wolo wa njanjo rĩ, niĩ nĩ ndatũre ndoraga TV na ngathikagĩrĩria program yaku every morning kana o kĩroko. No rĩu ndathiĩ kuo ũyũ no wokire na wolo wa njanjo. Akĩnjĩra mũtungatĩri ũngĩndeithia nginya kwa njanjo. Njaria ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa wolo ũkoniĩ mwana nĩ ngakena. Na rĩu mũthenya ũcio nĩ ũkinyĩte? Na rĩu mũthenya nĩ ũkinyĩte. Na rĩu mwekire atĩa? Niĩ thaa ici ndĩ rũtha, gwitũ nĩ Mĩrũ. No nĩ ndokire ira nĩguo ndĩmakue. Mũrokire rĩ? Tumire kũrĩa Chaka thaa kenda. Thaa kenda wĩna ngari? Ĩĩ, ndĩna ngari. Ngai ndagĩkuongerere ngari cia ngari nyingĩ. Amen. Na ngwĩciria kanitha wa PCA nĩ mũrutaga wĩra mwega tondũ atungatĩri nĩ makoragwo na ngari. Kweli. Ngwĩciria andũ rĩrĩa maigua mũtungatĩri nĩ agũrĩrwo ngari rĩ, rĩu wĩra wa ngari ũkoragwo wĩ wĩra ũyũ. Nĩma. Githĩ tiguo? Ngai akũrathime. Amen. Mũrũgwĩtwo Wambui na Njoki, rĩu rĩ, mamu wanyu rĩ, nĩ wamwĩrire ũhoro ũcio aheana ti wama? Ĩĩ. Akiuga atĩa? Gũtirĩ ũndũ augire. Nĩ ũgeretie kũmwarĩria? Nĩ ndĩmũragia Wambui athire kũ ndanjaragĩria. Okay. Nurse witũ. Rĩu rĩ, koguo nyina mwana agĩa na ihinda rĩa kwaranĩria nake? Nyina tũrarĩtie na thimũ Monday. Kũmuona ndamuonire ndagĩka ta ithatũ ahĩtũkĩte okĩte gũcerera mũtumia ũyũ. No ndĩraririe nake Monday no nĩwe wahũrĩire thimũ. Agĩkĩnjũria ndeto icio araigua nĩ irĩkũ. Ngĩmwĩra mũtumia ũyũ nĩwe weyaririe harĩ mũtungatĩri. Na ngĩmwĩra mũtumia ũyũ nĩ anjĩrire hakiri ciake cirehaga thĩna rĩrĩa eciria ũhoro wa kairĩtu gake. Akĩnjũria ũmũthĩ nĩ mũrwaru? Ngĩmwĩra we ti mũrwaru no ti mwega, no ara act ĩtũndũ ũrona ti normal. Akĩnjĩra ĩhĩ, ngĩmũria rũgano rwa kana kau we ũngĩheana rũrĩkũ. Akĩnjĩra rũgano rũu rĩ, rũtikaheanwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩ ngũka gũkũhe. Ndĩ barabara ngĩũka ona nĩ hĩndĩ ndarĩkia gwĩthamba. Ngĩgĩeterera oke, kwarĩ mũthenya wa Monday rĩrĩa ahũrĩire kũrĩ thaa inyanya-inĩ. Ngĩeterera oke, ndokire Tuesday, Wednesday, ngĩgeria thimũ yake ndĩingĩraga. Rĩu mũtungatĩri ndamũhũrĩra akĩnjĩra ũhoro ũcio tũtigũtiga gũthiĩ na mbere naguo, no tũgũthiĩ na mbere tondũ nĩ twambukĩirwo appointment. Halafu no ndĩrageretie gũtrace andũ ao matũhe mbica ya kana. Arĩa tũrarĩtie nao rĩ, nao ndagĩka ya mũico magĩtiga kuoya thimũ rĩu nĩrĩo ndonire hena mĩhĩnga ĩrĩ ho. No tondũ ũndũ ũyũ warĩ mũbange tũkiuga tũtigũtĩria. Na nĩ mwĩkĩte wega tondũ rĩu rĩ, nĩ tũkũgeria gũcarania na mwana ũcio. No kĩndũ ingĩenda kwamba gwĩka, tondũ gũtirĩ ũndũ wothe wĩkagĩrwo nduma-inĩ ũtakoimbũka ũtheri-inĩ. Na nĩ wega andũ magetheria. Nyina wa mũirĩtu wĩtagwo Njoki, nĩ wega aikare arie ũhoro wa ma, oige kũrĩa atwarire mwana. Akorwo amũheanire children's home, oige kana nĩguo amũheane. Mamu wanyu aikaraga kũ? Aikaraga Kambura-inĩ. Kambura-inĩ? Gĩtinga. Gĩtinga. Gĩtinga Kambura-inĩ. Etagwo ũ? Ruth Wanjikũ. Ruth Wanjikũ, kũrĩa Gĩtinga Kambura-inĩ. Mwana waku ũyũ wĩtagwo Njoki e haha ndarĩ na ũru. Na platform ĩno twameneanire nĩ ũndũ wa gwetha, nĩ mwana aretha. Koguo no nyende mũnyitanĩre na mũirĩtu ũyũ, akorwo we ndũĩ kũrĩa mwana athire, mwethe mwana ũyũ. Kũrĩa Kambura-inĩ Gĩtinga-inĩ tũretha mũtumia wĩtagwo, wĩtagwo? Ruth Wanjikũ. Ruth Wanjikũ. Ruth Wanjikũ nĩwe tũrarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ wega wĩthutũre. Nĩ tũgũkũhe kĩndũ gĩtagwo right of reply, kana ihinda rĩa gũcokia, kwĩyaria kana gwĩthitũra ndeto-inĩ ĩno. Gũtuĩkaga we nĩwe woire mwana, ũkiuga atĩ ũyũ nĩ ithe. Tũrenda ũgoka haha mũthenya wa Saturday ũheane ũtheri, akorwo tiwe wĩna mwana ũcio. Ruth Wanjikũ, githĩ tiguo? Rĩu rĩ, rĩu ũcio nĩ mwana tũraria ũhoro wĩgiĩ mwana wĩna mĩaka 17. Ĩĩ, nĩ 17. Tondũ he kana karĩa gagũkorwo karĩa twaragia ũhoro wako cira-inĩ ũrĩa kana karĩa korĩte. Kana karĩa koirwo gagakĩenderio nĩ koywo gakĩenderio ũyũ 10,000. Mwana ũcio nĩ mũirĩtu arĩa twĩrĩga gũcangĩra haha ũguo mambie gabiacara. Mũirĩtu wĩna mĩaka 17. Rĩu koguo no rika rĩa Wambũi wa ũyũ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩwe gũteithia onekane. Angĩkorwo wĩ hau nawe wĩtagwo Wambũi. Cũcũ wanyu wĩtagwo Ruth Wanjikũ. Mamu wanyu twĩ nake haha ũgwĩtwo Njoki. Angĩkorwo nĩ ũratũigua we wĩ mũndũ mũnene 17 years na rĩngĩ nĩ ũtũraga wethaga mamu wanyu, twĩna mamu wanyu haha. Mũtungatĩri, itua rĩakwa rĩrĩa ndĩrenda nĩ atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ rĩ, Ruth Wanjikũ rĩ, erehe na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo nĩ gwĩtagwo itinga-inĩ, itinga, itinga ka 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 kabura? Gĩtinga. Ĩĩ. Gĩtinga, handũ haretwo ka Kambura-inĩ. Kambura-inĩ. Gĩtinga kũrĩa Kambura-inĩ nĩ njũĩ nĩ gũkoragwo na sabucibũ na nĩ gũkoragwo na cibũ na athuri a itũra rĩu. Mũndũ ũgwĩtwo Ruth Wanjikũ, nĩ tũkwenda agoka, no korwo ndarĩ tigiti nĩ tũkũmenya ũrĩa agoka, oke arie ũhoro wĩgiĩ gacũcũ gake ũrĩa gwathire. Githĩ tiguo? Hau mũtungatĩri nĩ ndĩraria wega? Hau nĩ wauga wega. Ĩĩ, na nĩ tũgwĩtĩkia nĩ agwĩtĩkĩra gũka nĩguo Njoki atuĩke wa kũhona. Nurse witũ, rĩu rĩ, ũnjĩrie ũkoragwo thibitarĩ ĩrĩkũ? Ndutaga wĩra na county government of Nyeri, thibitarĩ ĩtagwo Mere Dispensary. Mere Dispensary. Na makũĩ atĩa? Banjũĩ ta Beatrice Nyambura Mũcemi, no manjĩtaga Beauty mũno nĩrĩo rĩũĩkaine. Rĩu magĩkuona, rĩu marakuona TV-inĩ. Thank you. Rĩu rĩ, niĩ nĩ waigua ta ndaria wega? Ĩĩ, nĩ waria wega Mũtumia biũ. ũcio na rĩu rĩ, nĩ ararĩ oke? Ĩĩ. What happened? Ti cũcũ wao ũrarĩ oke, nĩ sister yake. Sister yao? Sister ya nyina mũirĩtu ũyũ, nĩwe ũrarĩ tũke nake, akoragwo Karatina. Kũracoka kũrathiĩ atĩa? Ndinakorwo ndagĩa namba yake. Arĩa mangĩraheire namba na matũnyitithanie rĩ, na nowe ũngĩatũheire mbica rĩ, ndiramenya ũrĩa kũrathire na mbere gatagatĩ ka Monday, Tuesday nginya rĩu ira. Haya. Mwena wa mĩarĩrie Cũcũ wa wa ciana icio? Cũcũ wao kuma hĩndĩ ĩyo ahũrĩire thimũ Monday ndirĩ ndamũnyitithia rĩngĩ. Nĩ agakorwo e mũteja? Ĩĩ. Nĩ wamwĩrire nĩ mũroka kwa njanjo? Nĩ aiguĩte, tondũ ũyũ andigĩire namba ya kahũni gake Monday. Koguo nĩ aiguĩte nĩ mũroka kwa njanjo? Ĩĩ, nĩ arĩmwĩre nĩ kĩhũni kĩa mũtumia ũyũ kĩa mbere, first born. Ĩ thaa ici? Ona rĩu nĩoĩ. Haya, thimũ yake mwĩnayo? Twĩnayo. Wĩnayo hau? Ĩĩ, ĩ haha thimũ-inĩ. Wĩna thimũ hau? Ĩĩ. Ta he namba ya thimũ, ndĩrenda twaranĩrie na mũtumia ũcio, but in the meantime rĩu twaranĩrie na cũcũ wa mwana ũyũ atũhe ũhoro ũcio, tondũ rĩngĩ kũrĩa gĩtinga-inĩ, no nĩ ndĩrarutĩrwo nĩ agithĩ ndũraruta. Nĩ thimũ ndĩrakia, nĩ tũkũhoretie. Oh, okay, kĩndehere namba ĩyo. No nyende ũgeragie. No we ndĩrenda gũkũririkania atĩ ũngĩenda gũkorwo wĩna kĩng'otore, ũrahũra *466#. Ndĩrenda ũhũre *466#. Wahũra *466# ũgũkorwo ũkĩnengerwo box ithathatũ, six boxes. One box nĩyo ĩna indo ciaku. Alright, mũndũ ũgwĩtwo, ndĩrenda kwaria na mũndũ ũgwĩtwo, aya, mũndũ ũretwo Caro Jambi. Caro Jambi, congratulations. Caro Jambi ena 179,000 Kenya shillings. Wewe. Mũndũ ũgwĩtwo Samson Dirango, congratulations. Ena 140,000. Mũndũ ũgwĩtwo Jane Mombi, congratulations. Nake ena ciringi ngiri 49,200. Meka atia mahũra *466#? Hũra ĩyo namba ithathatũ, cagũra box ĩmwe. Alright, nũngari thomera namba ĩyo nĩ 07 0106. Oh, nĩ 01 06. Tũgwĩka atĩrĩrĩ, nĩguo tũtikamĩgwete rĩ, ndakahahithio rĩ. Alright, 0106, okay, nĩ ndamĩona. Twambe tũigue kana nĩ egũkĩoya thimũ. Okay, kende mĩcokere rĩngĩ 01 6. Sorry, the mobile subscriber Nĩ mwĩtenja na njĩra nguhĩ nĩ mteja ũngĩenda kuga mũndũ Stacy na gĩkũyũ mũndũ nĩ mteja tondũ nĩ mwĩtenja. Eh, kĩu nĩkĩo gĩkũyũ nĩ mwĩtenja nja tondũ enja ya network. Alright, na nĩ njũĩ nĩ tũgũikara tũkĩaranagĩria na mũtumia ũcio. Eh, mũndũ ũgwĩtwo Njoki, ndĩrenda warĩrie mamu wanyu. Ah, kĩndũ kĩa mbere ndĩrenda warĩrie kairĩtu gaku. Nyambe njarĩrie kairĩtu gakwa. Ĩni, na rĩu rĩ ndĩrenda twĩtĩkie ũndũ ũmwe tondũ nĩ ũkire kwa njanjo na nĩ ũrehirwo nĩ mũtungatĩri na warehwo nĩ nurse mena wendo mũnene mũno na he andũ marakũhoera. Ndĩrenda twĩtĩkanĩrie ũndũ ũmwe atĩ kumanagia na ũmũthĩ Ngai nĩ egũkũhonia meciria maku rĩu matigacoka gũthũka. Githĩ tiguo? Na ndĩrenda ũgĩe na thayũ atĩ ithuĩ nĩ tuoya wĩra ũcio na tũtigũkũrĩhia ona ndururu. Ona ndĩrenda wone atĩrĩrĩ wendo mũnene ũrĩa Ngai akwendete naguo. Mũtungatĩri akoima na ngari yake o kũu oimire nĩ Laikipia. Ĩro. Eh? Tumetoka Nyeri. Eh, ndũraiguĩkana. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, mumĩte o Nyĩrĩ. Tumire Nyĩrĩ. Nyĩrĩ moima Njoki mũkoima o Nyĩrĩ na rĩu rĩ mũtungatĩri agakũrehe na nasi nake agatiga wĩra. Ndĩrona andũ nĩ makwendete. Mũno. Na niĩ mũtungatĩri anjĩra rĩ ngoya namba ya mũtungatĩri ngoiga mũke. Rĩu nĩwona nginya na okorwo nĩ ta ithuothe twĩ gũkũ ndũrona wendo mũnene. Nĩ mũnene. Na rĩu hena andũ marakũhoera thaa ici arĩa mothe marerorera Facebook na arĩa marakwĩrorera. Koguo ũmenye we wĩ Ngai nĩ akwendete na ndũgacoka kũgĩa na wasiwasi. Mwana nĩ ekuoneka. Wambũi waku nĩ ekuoneka. Ndĩrenda warĩrie na Wambũi. Kaiganaga atĩa ũkĩnengera mamu wanyu? Karĩ na mwaka ũmwe na nuthu. Ah, rĩu na rĩu wamũtigĩire nĩguo ũkaruta wĩra ũkamũtwarĩra kanyamũi. Taranĩria nake. Lydia Wambũi wĩ harĩa ũrĩ, ndĩrakũhoya ũke gũkũ gwa Kameme nĩ kũ mamu wanyu arĩ. Na akorwo nĩ ũraririkana mamu wanyu nĩ cũcũguo arĩ nawe na ndiĩ kũrĩa cũcũguo agũtwarire. No mũririkanie cũcũguo etagwo atĩa? Cũcũ wanyu etagwo Ruth Wanjikũ. Alright. Ndĩrenda rĩu warĩrie Ruth Wanjikũ mamu wanyu. Mwĩre rĩu wĩ haha na ndũrĩ na ũru ona ti inegene wĩ narĩo. Ũrenda tu akwĩre kũrĩa mwana atwarire nĩ tũkũgĩra. Mami Wanjikũ ngwenda Ndĩrenda mwĩre mami Ruth Wanjikũ kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩtinga. Mwĩre nĩwe ta mwĩre ũguo. Mami Ruth Wanjikũ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kaba ũnjĩre kũrĩa watwarire mwana. Tũcokerere mami Ruth Wanjikũ kuma kũrĩa Itinga. Gĩtinga githĩ tiguo? Nĩguo tondũ Ruth Wanjikũ nĩ aingĩ. Mami Ruth Wanjikũ kuma kũrĩa Gĩtinga akorwo nĩ ũranjigua tafadhali njĩra kũrĩa watwarire mwana. Mwĩre na ndũrĩ na haro. Na ndirĩ na haro. Alright. Rĩu kana gaka gaku tondũ nĩ tũgũkona rĩ ũkaigua atĩa? Nĩ ngakena mũno. Alright, ndĩrenda Na njokerie ngatho mũno Kameme. Mũno nĩ Ngai. Rĩu rĩ ndĩrenda wacoka na kũrĩa matũra rĩ ũrute wĩra na kĩo na ndũgathumbũke meciria ũkĩmenya mwana nĩ egũka. He kaũndũ kangĩ ũngĩenda kwĩra mamu wanyu? Okay, he kaũndũ mũndũ ũngĩ ũngĩenda kwĩra kaũndũ? Aca. Mũthuri waku ũramũtigire kũ? Ndamũtigire mũciĩ. Nĩ mũteithanagia rĩu maũndũ? Ũikaraga kwao? Tũikaraga na kũu kũndũ tũhetwo wa ũikara. Kwao nĩ kũ? Kwao nĩ Karatina kũndũ gwĩtagwo gĩa Kaibĩ. Nĩ arĩa gũtwara kuo? Nĩ mũthiaga? Alright. Mũtungatĩri? Yes. Nĩ waruta wĩra mwega. Wega. Na Ngai akũrathime. Amen. Na agwĩke wega. Rĩu rĩ, niĩ ngũhoya Ngai, nĩ wona mũthenya wa ũmũthĩ? Yes. Ngai ahũthĩre andũ. Yeah. Arĩa makũĩ na matakũĩ. Kweli. Makũrathimithie. Amen. Tondũ nĩ waruta wĩra mwega. Thank you. Na ũkarithia andũ aingĩ mangĩruta rĩu andũ mendaga gũtuĩka associated na andũ mena igweta na andũ me sawa. No rĩu ũrona ũra associate na mũndũ ũtagagũteithia rũciũ. Nurse witũ. Mbite. We nawe Ngai akũrathime. Amen. Na atũme ningĩ ũgĩpromotwo nĩ Ngai. Ngai Thank nĩ apromotaga mũndũ. Thank Mũndũ- you. Thirikari no ĩgũpromote. Ĩĩ. Ngai agũpromote. Thank you. Kaũndũ karĩa wehutĩrĩria gagatherema. Ngai. No ngari. Eh? Yes. Rĩu rĩu rĩ rũgano rũrũ githĩ ndwarũigua. Rĩu atũgwĩka rĩ nĩ ndĩraiga nyina oke aranĩrie na ithuĩ, aranĩrie na ithuĩ, onake atũtarĩrie. No twende oke atũtarĩrie ũrĩa kũrathiĩ. Githĩ tiguo? Na ũrĩa ũĩ ũhoro wa mwana bado na ũrĩa ũĩ atwarĩrie. Ũhoro wĩgiĩ mwana atwarĩrie. Kanyirĩtu kau getagwo Wambũi ka Njoki. Rekei ndĩmwĩre, ona mũndũ ena thĩna kana ena wathe, ena right ya gũkorwo akĩmenya mwana wake kũrĩa arĩ. Na ndamũtigĩte kwanja akorũre. Amũtigĩte agathiĩ wĩra, rĩngĩ nĩ harĩa mbeca itakĩiganaga. Ona mũthuri wake nyarĩ tũmũcokerie ngatho, tondũ nĩ wake ona nyina wa Mbui nĩ gũkoretwo na thĩna, na thĩna ũcio agĩire nĩ ũndũ wa mwana ũyũ wake. Ĩĩ, nĩ tweretherwo rĩu ũrĩa tũgwĩka Ona rĩ. Mathĩna marĩa makorete na angĩona mwana ũcio no kuona. Nĩguo, na nĩ tũiganie kuoneka. Rĩu ndĩrenda mume nao mũtige ũtige details ciothe nĩ wacioya nĩ tondũ wa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Njoki. Ĩ? Yeah. Rĩu nĩ wakinya, nona nĩ wakinya gwa Kameme. Ĩĩ. Nĩ wĩroragĩra njanjo? Rĩu ndĩrenda kumanagia na ũmũthĩ. Eh? Rĩu ũgakorwo wĩ mũndũ wĩna hinya na hinya wa ngoro ũrute wĩra. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndĩrenda kwĩra andũ makũhe wĩra. Ndutaga wĩra kũhũra kinya nguo na kũrĩma. Itũũra rĩrĩkũ? Na kũu nĩ hũraga nguo. Kũndũ gwĩtagwo atĩa? Kinya kwa ndagĩtarĩ ũyũ nĩ Ĩ, ndoiga hũraga. itũũra rĩu rĩtagwo atĩa? Gwĩtagwo Maston. Maston. Ĩĩ. Andũ a Maston, mũirĩtu ũyũ kana mũtumia ũyũ wĩtagwo wa Njoki nĩ mũndũ wĩ kĩo. Mũmwĩtagĩra wĩra na nurse nĩ mwamũria nĩ ekũmenya kũrĩa mwana ũyũ arĩ. Na githĩ ndũrĩ kĩo? Githĩ ndũrĩ kĩo mwana ũyũ? All right, thank you so much. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ woka rĩ, kahinda gatwagĩra kaũndũ tũngĩka. Ĩĩ. Aya. Thank you. All right, thank you. Aya, no ngarĩ nyumĩre na andũ aya. Anyway, tũracokeria Ngai ngatho tondũ mũirĩtu ũyũ nĩ njũĩ nĩ ekuona mwana wake nĩ ekuoneka. Mũtumia ũgwĩtwo Mrs Macharia kuma harĩa All Nations Mawanga, ũgeithĩke mũno. Mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Munji. Thank you. Anjĩra ũmũthĩ you're looking good, day smart. Na ndũrĩ ũranjĩra day smart mũndũ ũgwĩtwo Stacy. Haya, thank you so much, ma'am, nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩyo yaku. Mũtungatĩri, ũthiĩ wega na Ngai akũrathime. Twakena na nĩ nkwenda gũcokia ngatho, njuge Kameme nĩ mũraruta wĩra mwega, na in particular wĩra wa gũteithia andũ arĩa mena mathĩna ta maya, na wamũkĩre ngeithi kuma kũrĩa Kĩmahũrĩ na Kĩganjo Presbytery kwa jumla, na nĩ twauga Kameme nĩ mũreka wega. Thank you. Nĩkeithagia members othe a PCA Kĩmahũrĩ Parish na kanitha wothe wa PCA. We nĩ tuona andũ makũrathima rĩ, mbeca nĩ ũrutithagia wĩra wa Ngai, koguo niĩ ndahoya makũrathime ũmũthĩ mũno. Amen. Thank Thank you. you, thank you. Ona nĩ ngũcokia ngatho Maniarĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩka gũtwĩtĩka na ihenya, tondũ korwo nĩ mũtumia ũcio ũrethagĩra ũteithio ndangĩrahotire na ihenya ũguo. Na njokerie mũtungatĩri ngatho Na nake. ithuĩ mũndũ wothe angĩtwandĩkĩra message, Ũrĩa ndangĩrahotire kwandĩka kana atũme mũndũ ndangĩrahotire kwandĩka, no mũtungatĩri ndĩmũcokerie ngatho on behalf ya kanitha wa Kĩmahũrĩ Parish nĩ ũndũ wa ũguo aratũnyitĩrĩire. Thank you. Thank God bless you. you. Aya, na Ngai witũ aromũrathima. Na kũu Kĩmahũrĩ PCA mũngĩona kabarũa ga gũthambagia kũu ũguo rĩ, no mũmũhe. Nyendaga kũhang'ĩra mũndũ. Alright, mũndũ ũgwĩtwo Mhesh, rĩu twĩna angĩ matigarĩte igana kamũira tũthiĩte itĩna rĩrĩa rĩngĩ. He mũndũ mũgima wone oro rĩu tũkĩamba rĩu. Aya, thank you. Haha ndĩna marũa mandĩkĩtwo. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mahuti ma gĩthaka. Ũguo nĩguo marũa ta ici nĩ ũrĩ wandĩka marũa, na nĩkĩo tũroigire atĩrĩrĩ, ona mũgĩtũhũthagia rĩ, please have some respect harĩ ithuĩ, the other generations. We have gone through hell kwandĩka marũa, eh? Ĩ, marũa ũkandĩka, ũgekĩra mbahaca, ũkagũra stamp. Ũgatwa ũgathiĩ ũgaikia poster, makoywo na ngari magatwarwo. So communication ĩyo ĩkũrĩka after rĩngĩ 2 weeks ũrĩa wandĩkaga message. Koguo rĩ, no tũgeretie, we are coping with the old and the new. Marũa matarĩ marakinya. Anyway, all right, BCB wa kũrĩa Gilgil na timu yaku, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Pastor Paul Ndung'u, Kingdom Pillars Mire, na Mirema, harĩa Mirema Kingdom Pillars, mũgeithĩke inyuothe. Monica wa Mwangi na Ruth Mũkũrinũ, bundi wa nguo, asanti sana. Waititũ wa kũrĩa Mombatha, endagia ngari, onake ageithĩke mũno. Karibuni sana, ikarai oro hau nĩguo tũrute wĩra wanyu. Na rĩu mũririkane ũndũ ũrĩa ndĩrenda we wĩke. Ũririkane njĩra hũthũ ya gũthaka Cheza Sita nĩ kuoya namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ, ũgacithombocania, ũgacitũma thĩinĩ wa SMS number 24224. Namba ciaku cia mũnyaka ũgacithombocania thĩinĩ wa 24224 thĩinĩ wa Cheza Sita. Asante sana. Mũkũrinũ Karwĩgĩ ũranjĩra Kamakis nĩ kwega, thank you. Alex Jami Pishori Rais ũranjĩra boda ciothe cia harĩa Executive Gardens, mũranjĩra inyuĩ mwĩ chonjo na mwĩ sawa. All right, thank you, thank you so much. Na ngwĩrire atĩ wenda kũrĩa Rumuruti, broti nĩ njega, na ũndũ ũrĩa ingĩenda we wĩke no kũingĩra thĩinĩ wa thimũ ĩno ndĩrenda ũhũre namba ĩno. Broti cia Rumuruti harĩa Rumuruti town cia ciringi 250,000, just imagine. Na icio rĩu nĩ ciĩ hau taũni hakuhĩ na wabici ya gavana. 0797 91 85 86, 0797 91 85 86. Wanĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Linda, ĩĩ, ũmwĩre nĩ broti ũrenda. No ririkane open day ĩrĩa ya broti cia Thika cia 3.5 million no ũmũthĩ. Mwanĩrie na Linda, nĩ ekũmwĩra nĩ atĩa gũgũthiĩ. Alright, in the meantime nyambe ngũririkanie we ũrĩa ũreka. Ũkũhũra star 466 hash, ũraheo box ithathatũ, choose one box, star 466 hash for one box. Hamjambo? Hatujambo. Ũhoro wanyu? Mwega biũ. No mwĩyũmĩtie? Ĩyo wega. Rĩu nĩ karaini nĩ mũkuona mũkarigwo kana nĩ mũgũkinyĩrĩrwo. No nginya tweterere. No nginya mweterere. Alright, rĩu ũndũ ũrĩa nguga rĩu rĩ, gweterera ti kũinaina. Na inyuĩ rĩ, mũkĩte nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe? Ũyũ rĩu nũ ũrehete ũngĩ? Nĩ cousin yakwa ndehete. Nĩ cousin yaku ũkũrehete? Alright, thank you na karibu sana. Alright, nĩ ngũmenyithĩtio harĩa ngũrĩtie, heka handũ ngũkũrĩtie harĩa handũ hetagwo Stacy, he handũ ngũrĩtie. No guoko nĩ kũrahota kũnyita mouse. Harĩa tu harĩa he gwĩtagwo Rũturu. Rũturu nĩ harĩa Kamĩtĩ kona. Nĩ twerwo na andũ. Alright, njokeria mwena, njokeria kamera mwena ũyũ, mũrũ wa ithe witũ. Na nĩ twerwo nĩ hau na nĩ njũĩ mwanake ũcio no tũgũkĩmuona. Alright, in the meantime nyambe ngũririkanie ũrĩa ũgwĩka. Ũhũre star 466 hash, star 466 hash, ũgũthiĩ ũcagũre box ĩmwe. Box ĩmwe nĩyo ĩna indo. Na he mũndũ ũretwo mwarĩ wa ithe witũ ũretwo Ruth Nyawĩra Kamau. Ũyũ rĩu ena ciringi 210,000, 210,000. Congratulations. Ũndũ ũrĩa eka nĩ kũhũra star 466 hash. Na he kĩmwana ngwĩrire, mũndũ gwĩtwo Stacy, na ngwĩrire to nginya atĩ weterere atĩ wĩra ũgagũkora, you can create your own hustle. He mwanake ũretwo Kairũ wa Ndeia, ndĩrenda ũthiĩ thĩinĩ wa TikTok yake, ũthiĩ ũhingũre. No rĩu wahota gwĩciria nĩ mũtumia. Aretwo Kairũ wa Ndeia. Nĩ ũraigua mũndũ ta ũcio, Kairũ wa Ndeia? Anajifanya mama. Rĩu ena gakiripu gake ekĩte ka njanjo, ena karendio hau, wahota gwĩciria biũ biũ nĩ mũtumia. These guys, mũndũ gwĩtwo gĩtoero rĩ, nĩ maretũma na mageka content ya kari mũno. Na he ũngĩ wĩtagwo Dada Sara. Dada Sara, ndĩrenda kũmenya nĩ gũstama ũstamaga kana nĩ no content, eh? Nĩ content, eh. Ah, Dada Sara, we ndarĩkia we ũkangũgũrĩre gĩkombe. Nĩ twĩrĩga gũcemania nake nĩ wana kũu gwitũ, nyambe ngũhũrithie gĩkombe. Na ũngĩenda nake kũmũrũmĩrĩra, thiĩ thĩinĩ wa TikTok, Dada Sara, you like them. Aya nĩ andũ mararutĩra wĩra mwega. Rĩu rĩ, ndĩrenda tũcoke mwena ũyũ, ndĩrenda ũhũre *466#, choose one box, tũthiĩ mwena ũyũ. Wĩtagwo ũ? Niĩ njĩtagwo Alice Njoki. Alice Njoki. Ĩĩ. Cousin ya Alice Njoki, we wĩtagwo atĩa? Catherine Wangui. Catherine Wangui. Eh. Rĩu rĩ, Njoki arakwĩrire arenda ũmũrehe gũkũ mwĩke atĩa? Njoki aranjĩrire atĩrĩrĩ. Microphone nyita wega ta, Njoki aranjĩrire arenda gũcaria ciana cio cia sister yake. Ciana cia sister yake? Ĩĩ. We ũikaraga kũ? Niĩ njikaraga Dandora. Dandora. Ĩĩ. Njoki, ũikaraga kũ? Ah, niĩ njikaraga Dandora. Mũrĩ andũ a D? Ĩĩ. Njiguaga ũgĩtwo D. Ĩĩ, nĩguo gwĩtagwo. Ĩĩ, no Agĩkũyũ nĩ magwetaga Dodora. Ĩĩ. Na no wega. Dodora na Dandora no gwitũ na no kwega. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, ciana cia your sister rĩ, your sister ũrĩkũ? Sister yakwa mũkũrũ, twarĩ erĩ tu gwitũ. Sister yaku mũkũrũ etagwo atĩa? Virginia Wangui. Wangui athire kũ? Wangui nĩ gũkua akuire. Ĩĩ. Ĩĩ. Mamu wanyu nake? Mamu witũ akuĩte mbere. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ mũrĩ mũndũ ũngĩ rĩu ũtigarĩte ũngĩta brother kana sister? Ndirĩ. Ĩĩ. Rĩu we mamu wanyu oimĩte kũ? Mamu witũ nĩ arĩ wa Kandara. Kandara. Ĩĩ. Gĩcagi kwanyu? Ĩĩ. Ĩ cũcũ wanyu kũu nĩkuo Kandara i? Ĩĩ, Kandara. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩ mũthiaga Kandara? Tũtithiaga tondũ kũu twathiaga gwa cũcũ maitũ, nake nĩ akuĩte bado mbere. Nĩ akuĩte mbere. Ĩĩ. Rĩu ndithemba mũthiaga gĩcagi kũ? Thiaga kwa my aunt gũkũ Thĩka. Ĩĩ. Ĩĩ. Aya aunty mamu wa Mamu wa Catherine. Ya Catherine. Ĩĩ. We nawe Catherine nĩ ũthiaga gĩcagi kũ? Niĩ thiaga Kandara tondũ nĩkuo hikĩte, kana ngathiĩ Ĩhĩ, kũu kwa mami. ndĩroiga rĩu kwanyu rĩu. Ũthiaga Thĩka? Ĩĩ, niĩ thiaga Thĩka. Thĩka handũ wetagwo atĩa? Mũnyũ. Mũnyũ. Ĩĩ. Alright, andũ a Mũnyũ mũgeithĩke. Rĩu rĩ, sister yaku ĩtagwo Wangũi? Ĩĩ. Ah, nĩ ahikĩte? Nĩ ahikĩte na magacoka magatigana. Ĩĩ. Ciana ciake nũ nau? Ũcio mũnene etagwo Eric Thuku. Eric Thuku. Na ũcio ũngĩ etagwo Kevin Njoroge. Kevin Njoroge. Ĩĩ. Rĩu rĩ, acio nĩ agũciarwo rĩ? Ũcio mũnene nĩ wa 95, 96 hau. Acio nĩ mũndũ mũgima, ehe. Ĩĩ, na kau kangĩ kanini karĩ ka kĩndũ 2000. Twaiga Thuku nĩwe wa 95. Ĩĩ. Ũyũ ũngĩ nake? Nĩ wa kĩndũ 2002. Nĩwe wĩtagwo ũ? Kevin Njoroge. Njoroge. Acio no andũ agima, akorwo nĩ wa tuo tu rĩ. Ĩĩ, Ũcio nĩ akĩrĩ andũ mũndũ, agima. mũcio akĩrĩ mũndũ mũgima. Ĩĩ. Ma gwathire atĩa nĩguo more? Ti kũra morire. Mami wao akua rĩ, tũgĩthiĩ mathiko Lang'ata. Rĩu athikwo rĩ, rĩu ciana icio ciathire rĩu kwĩ brother ya mami witũ, tondũ nona rĩu tũtirĩ baba, tũtirĩ mami, ndirĩ sister, ndirĩ brother. Brother ya mamu wanyu? Ĩĩ. Brother ya mamu wanyu akĩrĩ ango? Ĩĩ. Ĩĩ, kũu nĩkuo mathire. Magĩthiĩ kũ? Aikaraga Ongata Rongai. Ongata Rongai. Ĩĩ. Then Rĩu marĩtie rĩu na sister yake, athiĩ atware mbeca cia school fees, rĩu kau kangĩ gathiĩ cukuru rĩu kau. Thuku. Njoroge. Oh, Thuku. Thuku. Ĩĩ. Rĩu rĩrĩa augaga rĩrĩa athire rĩ, ndakorire ciana. O rĩu? Sister ya mami etagwo Jane Njoki. Haya, nĩ okĩoririe mama wanyu kũrĩa ciana? Ĩĩ, nĩ oririe, akiuga amatwara children's home, na ageria gũkinyĩra makĩhĩtania, ageria kũmũria amatwarire rĩkũ, augaga nderirwo, na kuma hĩndĩ ĩyo matitwaranaga wega. Koguo agĩthiĩ agĩtwara ciana children's home? Ĩĩ. Na ndoigire nĩ ĩrĩkũ? Ndaugire nĩ ĩrĩkũ. No rĩu andũ acio nĩ anene? Ĩĩ, nĩ andũ anene. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Thuku agĩthiĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, arĩ na ta mĩaka ta igana? Ta mĩaka 9. Ũcio nĩ mũndũ ũremenya rĩtwa rĩake? Ĩĩ. Njoroge nake? Njoroge arĩ na kĩndũ mwaka. He? Ĩĩ. Rĩu rĩ, Thuku nĩ njũĩ no akorwo akĩmenya. Rĩtwa rĩa gũbatithio etagwo? Eric Thuku. Eric Thuku. Na ũthiĩ kũrĩa matwarirwo. Ĩĩ. Nengera micro kĩrĩa mũndũ gwĩtwo kamera ĩno. Kunao watoto ambao walichukuliwa na anko yao wakapelekwa kutoka Ongata Rongai wakapelekwa Children's Home. Mtoto wa kwanza Eric Thuku. Thuku. Eric Thuku. Wa pili Kevin Njoroge. Kevin Njoroge. Tunaongea kuhusu Eric Thuku na Kevin Njoroge. Walipelekwa Children's Home. Sasa hatujui ni Children's Home gani. Kama uko pale, majina yako ni Eric Thuku na Kevin Njoroge, nyinyi ndio tunatafuta. Anti yenu yuko hapa na anawatafuta. Kwa hivyo mkisikia hii sauti, ule ako pale nyuma ni nani? Hala thutha. Yani Eric Thuku. Eric Thuku, hiyo ndio picha yako ukiwa mdogo. Kama unatuona ama kuna mtu yeyote anajua kuhusu Eric Thuku, anatafutwa na watu wao. Pengine ulipelekwa Children's Home na hakuna mtu yeyote ambaye ashawaishughulika kukujulisha watu wenu. Tuko na watu wenu, familia yenu iko hapa. Na ulikuwa na kabradha kadogo kalikuwa kanaitwa Njoroge. Kevin Njoroge. Kevin Njoroge. Mkisikia hii habari muweze kuwasiliana nami. Ingia kwa Facebook Manyari Original Fan Page. Kuna namba iko pale, mwisho iko na 901, wasiliana nami. Ule ako sasa pale nyuma, huyo sasa ndo Kevin Njoroge. Kevin Njoroge. Yeah. Awe twakire twana tuthaka. Riu anko atwara ciana ndendaga kũrio. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũ approach tondũ nĩ mũkari. Ekaga atĩa? Yetu kuna wale watu tu wezi, si rahisi ku approach. All right. Haya koragwo na tũindo. Okay. Mũndũ akĩgĩa kĩndũ nĩ aremaga gũkinyĩrĩka. No ndũkamake, indo nĩ Ngai ũheanaga. Ona Ngai agĩkũhe. Ngai nĩ ekũmũhe indo. Amen. Nĩ Ngai ũheanaga. All right. Mena we ndĩrenda gũkũririkania ũndũ ũrĩa ingĩenda we wĩke. Ndĩrenda ũhũre star 466 hash, choose one box. Box ĩmwe yaku nĩyo ĩna indo. Niĩ ndĩrenda we ũikare wĩ mũndũ wĩna mbeca, cash money. Twĩ hamwe, niĩ ta ndingĩenda ũthĩne. Ndĩrenda we onawe ũkoragwo wĩna indo ĩ. Nginya andũ nĩ maretigĩra gũkũria ciũria imwe. Twĩ hamwe? Ĩĩ, ũkorwo wĩna indo nginya andũ magakorwo nĩ maragwĩtigĩra kũria ciũria imwe. Ona he hĩndĩ mũndũ athiaga, mũndũ gwĩtwo Stacy, ũgathiĩ kũndũ ũkerwo ndũkaruta ira. Ingĩra oro ũguo, tondũ nginya ona ndũnatinda tuogereire na kũrĩa kĩanda, gũka wega, rĩu ũkerwo ũingĩre o ũguo ũhana. Nĩ ndĩrenda wĩcirie kaũndũ kau mũno. Na he hĩndĩ mũndũ akinyaga Stacy, menu ĩgacenjia nĩ tondũ ũrĩa Ngai akũrathimĩte. Kuma na gĩtheri gĩkũrĩanagĩrio na ngima, gĩtheri nĩ stew ya ngima, menu ĩgacenjia, ũgatũmanwo nyama kana ũgathĩnjwo ngũkũ nĩ tondũ nĩ wakinya. Nĩ gĩtĩo kĩa mbia. Ndĩrenda Ngai akũrathime na mbeca. Githĩ tiguo Stacy? All right. Ndĩrenda we ũbange star 466 hash, choose one box. Rĩu rĩ, ndĩrenda warĩrie your uncle. Ona ũtakĩrĩ na ũru akĩrĩ kũmwarĩria. Angĩkinyĩrwo nĩ mũgambo ũyũ rĩ, na rĩu acio nĩ manenehire ndakiuga kũrĩa matwarire. Ndũgetigĩre tondũ ndũrĩ na ũru. Kazini ĩno yaku ũnjĩrie ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Wangũi. Wangũi. No ngagũkĩhĩtia. Aca. Githĩ ti kwaria arakĩaria? Nĩ kwĩyutũrũra. Nĩ kwaria na tũtirĩ, nĩ kũũria atĩrĩ, uncle ĩtagwo uncle ũ? Uncle Ngũgĩ. Ngũgĩ. Please twĩre tu kũrĩa ciana tondũ rĩu rĩ, nĩ mwana ti mbũri kana ngiri. No na ngiri ũngĩte thaa ici no ũthũkũme ĩngĩ, no ũriganĩrwo nĩ ĩrĩa ya tene. Ta rĩu tũmũndũ tũu ndona those faces. Mũndũ nĩ mũndũ na roho wa mũndũ nĩ ũgiaga andũ. Ta rĩu nĩ njũĩ nĩ roho ũcio ũkũgiaga wa ciana icio. Rĩu reke aigue amenye rĩu aheane ũhoro kũrĩa ciana ici ikĩrĩ. Na tũroria na gĩtĩo. Na tũtirĩ mũndũ tũrarĩria ũru. Roho wa mũndũ nĩ ũgiaga andũ. Ta githĩ ndũkoretwo ũgĩthumbũka na ndeto ĩyo? Atĩ thakame ya your sister nĩ yateirwo? No nyende macoke mũciĩ. It is so wrong. You never know mwana ũcio agatuĩka kĩ. Ta ndĩronire kana gaka karetwo, I'm so inspired na kana gaka karetwo Tenge Tenge. Mwana ũcio andũ maramũmbacaga tondũ atĩ nĩ mũcong'i. Makoiga nĩ mũcong'i ũyũ wĩna maitho manene. No nona thaa ici rĩu itũra rĩakwa ararĩenjera borehole. Ngai aramũtwarire nginya Dubai. Kĩrĩa wĩnakĩo Ngai no ahũthĩre, no ahũthĩre nginya either ahũthĩre ũcong'i kana ũthaka. We harĩa ũrĩra Ngai hũthĩra kĩrĩa ũgũrwo na ndĩ nakĩo. Gatiguo Stacy. Alright, ndĩrenda warĩrie yongo. Uncle Ngugi nĩ Alice na niĩ ndirĩ na ũru no no nyende kũmenya ciana cia Wangũi ciathire kũ na rĩ macoke mũciĩ nĩgetha nyũmba ya Wambũi ndĩkanorĩre thĩ na rĩkorwo tũkorwo twĩ hamwe tũrĩanagĩre o kĩrĩa kĩrĩonekaga. Mwĩre mwĩre tu please ndagũthaitha uncle reke. Uncle please ndagũthaitha ndĩnyihĩtie mũno ũtwĩre tu kũrĩa tũngĩona ciana icio kũrĩa wamatwarire nĩgetha ĩkorwo ĩ njĩra hũthũ ya kuona kũrĩa marĩ. Rĩu we rĩ ũyũ tũmwĩtaga atĩa nĩ Wangũi? Wangũi. Wangũi ithuĩ ithuĩ twa mama wanyu nĩ ũkũmwarĩria kana ũkuona atĩa? Ĩĩ. Ũkũmwarĩria? Ngũmwarĩria. Takĩrĩ na hĩa. Mama Ngũgĩ ndakũgeithia harĩa ũrĩ. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa, wa, wa Waithĩra, sister yaku. Ithuĩ na Alice nĩ tũkirĩte tũgeciria, tũkeĩra nĩkĩ gĩtũmi kĩngĩgiria wage gũtwĩra kũrĩa ciana irĩ. Rĩu nĩ tũragũthaitha tu, wĩtĩkĩre tu gũtwĩra kũrĩa ciana icio irĩ. Nĩ tondũ no tũkene tũkĩona rũciaro rwa tata witũ wa Mbui. Twagũthaitha ĩtĩkĩra tu gũtwĩrĩra kũrĩa irĩ. Na Ngai nĩ egũkũrathima. Amen. Makamwaria wega biũ gũtirĩ mũndũ twera na njĩra twagĩra mũndũ gĩtĩo. No ndĩrenda kũmũmenyithia ũmũthĩ ũyũ ciana icio no tũgũciona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Guoko gwaku guoko kwa raithĩ toya na igũrũ. Ndĩrawĩra oya guoko na igũrũ. Ndĩ wĩtĩkĩtie Ngai? Ndĩrawĩra Ngai atĩrĩrĩ, Ngai tondũ nĩwe ũĩ ciana cia your sister harĩa irĩ, Ngai reke tũcione mwaka ũyũ ũtanathira. Ngai nĩ njũĩ nĩ ũĩ kũrĩa ciana cia Wangũi witũ ciathire na nowe ũngĩhota gũtũteithia tũmone. Ndagũthaitha o kũrĩa guothe marĩ mateithie moneke mwaka ũyũ ũtanathira. Mwaka ũyũ ũtanathira. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Thĩinĩ Jesu. wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndĩrenda woete guoko ũguo na igũrũ rĩ, na wĩre Ngai atĩrĩrĩ, Ngai akũririkane arathime moko macio. Ngai ndagũthaitha ũririkane moko ma na ũndirikane na ũrathime wĩra wa moko makwa. Ngaheka gĩtĩo. Ndaheka gĩtĩo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Thĩinĩ Jesu. wa rĩtwa rĩa Jesu. Wakĩhoya on behalf nginya ya Wangũi witũ. Githĩ tiguo Wangũi? Ndĩrenda mũthiĩ wega. No ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ mũtikanehũthie. Te mũtikaneke atĩa? Tũtikanehũthie. Mũtikanehũthie. Indo nĩ Ngai ũheanaga. Na nĩwe ugaga gũtũrwo kana gũkuo. Haya, tongoriai. Thank you mũno twakena. Haya. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega. Kaĩ ũmũthĩ ngacibũ nĩ ithirire na nĩ njiguaga ũru andũ makĩhura maithori na moko. Gĩtũngũrũ nĩ gĩkoretwo gĩgĩũka mũno kĩrĩa gũkũ. Na nona rĩmwe nĩ gĩtingoraga tondũ rĩu rĩ, nona rĩu guoko gũtingĩhota rĩu gũka kũhure rĩu maitho. No no kũroka wega. Na rĩu ndarĩkia no nginya ndĩgwĩkĩre nyamũ ĩrĩa koguo ndagĩtarĩ Kĩng'ori anyona. Nĩwe wanjĩrire njikarĩte thĩ ngaruta koguo ndakaiciria atĩ nĩguo nĩ ndĩramĩteire. Rĩu rĩ, ndĩrenda we ũndũ ũrĩa ũgwĩka ũririkane atĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Cheza Sita, njĩra hũthũ no kuoya namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ũgaciĩkĩra thĩinĩ ya 24224. Ta maka ũngĩthaka makĩria ma maita matatũ niĩ ndĩrakwambũra bonus ya 5000. Ũcoke kĩrĩa waigĩrĩra cingĩhana no ihũrwo maita na 5,000. Cheza Sita nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ũciĩkĩre thĩinĩ wa 24224. Nawe ũrahũrĩra ndũkambe kũhũrĩra tondũ ndingĩkĩoya thimũ oro rĩu tondũ ũguo nĩguo ũgĩikaire. Na ũririkane ũndũ ũrĩa we ũngĩka kũrĩa kwa mĩgũnda nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Ngwĩrire rĩu mũruti mũigana wa 50 by 100 nĩ ciringi 250,000 na ingĩ cia harĩa wabici-inĩ cia gavana. We ĩka investment yaku. Ndĩrenda ũhũre namba ĩno 0797 91 85 86. 0797 91 85 86. We ũgũkorwo wĩ mũndũ wĩ chonjo. Warie nao ũmere open day nĩ ũrenda gũkorwo ũgĩthiĩ. Na ihinda rĩrĩ nyambe ngũririkanie ũndũ ũrĩa ũgwĩka, ndĩrenda ũhũre star four eight four six six hash. Star four six six hash. Ũcagũre box ĩmwe, ĩyo nĩyo ĩna mbeca ciaku. Twĩ hamwe nũngari ndĩrona thaa 3 nĩ ciakinya na aya nĩ tũgũkorwo tũtigĩte andũ aigana na harĩa. Alright, mũrĩega? Tũrĩega. Ũhoro wanyu? Nĩ mwega mũno. Kawĩna mbaca ũrenda kũndutĩra kĩndũ? Nĩ mbica. Alright, rĩu rĩ, karibuni sana. Asante. Tũrenda tũthomerwo mohoro ma thaa 3. Twathomerwo mohoro ma thaa 3, rĩu tũcoke rĩu nĩ inyuĩ ngũtheca cindano. Cindano na iratherũkĩra haha na gathitobu ke haha. Inyuĩ nĩ njũĩ mũrĩ a rika rĩu rĩa tene, nĩ mũĩ cindano nĩ gũtherũkio ciatherũkagio, githĩ mũtiũĩ? Nĩguo. Aya ici matingĩmenya twatherũkagĩrio cindano. Alright, rĩu ndanwa inaina tũthomere mohoro tondũ nĩ thaa 3 na niĩ ngorwo ngĩcoka, but in the meantime ndenda ũhũre *4 466#, choose one box, ũguo nĩyo ĩna mbeca ciaku. 5 4.